kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Oya zatiri odogere ne gotatia gogoyo na tokwambĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa rwatiga rwetio ni Josephat Masharia rwa CDM Kerato. Ĩno nĩ thĩ harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Gugoyo ne tate Nikore wale ragate Dale irato CDM wakirato Ay magaranga wanini Ayekora Angi matario na maguru Tukana redio ne dena Inaga iro geno ine Kerere ya kumoya Ani aligota na agira One yogua karibu sana harĩa hothe ũrĩ. 22989 itia rwĩmbo kana ndũmĩrĩri. Tukana riganirwo atĩ ĩno nĩ thĩ ũgakũmĩtige rĩothe. Tukana riganirwo atĩ ĩno nĩ thĩ ũgakũmĩtige rĩothe. Na wakorwo rĩ gĩtonga ũgakũmĩtige rĩothe. Na wakorwo rĩ mũthĩni ũgakũmĩtige rĩothe. Na nĩguo gũtirĩ ũgũtũũra Maũndũ nĩ merĩ thĩno mũndũ witũngũĩre na ũikarage gwatĩire. Wa mbere nĩ gũciarwo we na nĩ waciarirwo. Wa kerĩ kweherera thĩ tondũ ndũngĩgĩtũũra thĩ. Kaiga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi ĩno nginya ũkameherera kabisa. Tukanatirire mundu tondo tiwe Ngai. Ngai ni otuanagira. Ona watonga wanya indondo getere andu. Ono lotari ni mwigire. Irikana rogeciaro. Marinjagano alikendu. No irikana yogakwa. Utige ikere one ange. Godani dongono waigua. Ĩno nĩ thĩ Menyaga otana ciaro. No tana menyathi. Waliangi vera gotori. Na mayo na thina tawe na mautire othe. Indi virago ndulimi. Ona wathie na rogoro. Ukora nogwo kuhana. Ona warora na itherero. Othe nogwo kuhana. Kenyomo wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Arajĩra arorete kũrĩa Meru Teachers College for Music Festivals finals bathi 29 na wako live. Asante sana, safari njema alimu mũgĩthiĩ Meru nĩ ũndũ wa finals cia music. Michael Jogu kuma Kĩbĩrĩgu, asante sana. Ũmũthĩ nĩ happy birthday ya PMM arĩ kũrĩa Idaho US. Happy birthday PMM. Samuel Johi thengio mũno harajĩra ĩno nĩ thĩ na nĩ nditũ no Ngai woma. Asante sana Samuel Johi, thengio mũno mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ kuma Elbagon. Salimia watu Elbagon sana. Mere gogoyo nĩ yambĩrĩria Wangeci wa Kabio Kawa West Kwero atĩa mageithia mũno. Kabisa. Na gavana ndanagĩũka moko matheri ena indo cia rembesha maisha. Nĩnjũĩ mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte mũno na nĩkĩo Nord FM tũraikara ngogo tũgagwĩciria nĩ tũragũtuga na mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 na Jumamothi ciothe nĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,000,000 na 500,000. Nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici ũkũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara
na gĩũthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Ndereba ciothe angĩkorwo rutaga wĩra wa ndereba harĩa hothe ũrĩ barũrũ gavana nĩ agũikĩria. Nego tukire mami witu, nego tukire njetereire itonga jayamba. Goria kiri umare, thina mutheri. Reba ya munene, thina mutheri. Otiga ndereba cia gavana wa Ngogoyo icio ikoragwo cigĩtwo wega. Inge guthuka mami witu, inge guthuka ngore thigara kana nyushai. Ucio ni undu munene, thina mutheri. Reba ya munene, thina mutheri. Ngogoyo nĩ tate. No kũndirikania ũrĩa tugaga kiumia nĩ kĩ na kĩ? Ndamutwara katachora, ndamutwara magari nyama na itonga irenge. Ndiumana mushingo, jikaire ngarine, thina mutheri. Ndereba ya munene, thina mutheri. Mwĩrore wakwa Muthai, ndereba ciaku cigĩte atĩa? Na ucine thina mutheri. Salome wa Fresh Meat Freria gaitheka. Eno iki wa mwari wa maitu mamodi. Gake hoyangari, gacho kiugo kerito, thina mutheri. Reba ya munene, thina mutheri. Gaitheka muno mfalume kuma Gatodo North. Na andũ a Gatodo North nĩ mwagĩithio nĩ mfalume. Arajĩra ndariganĩirwo nĩ inyuĩ. Ingĩkĩte katachora, ingĩkĩte ngĩthiara karĩra twĩnake. Gaikio rithonga ya garorerwo tha, thina mutheri. Reba ya munene, thina mutheri. Anegwenda kugeithia Cadiz at Thika Golf Club. Gaithĩkai muno. Twarĩ na inyuĩ mũthenya wa Friday. Kumbe nĩ mwendete Ngogoyo ũguo. Nĩ mwaganirie. Na ciarĩndĩ wanyu agaithĩke. Arĩa othe marutaga wĩra kũrĩa Thika Golf Club. Gavana wa Ngogoyo amewasalimia sana. Ndonia nĩ mwendete inoroma. Pole sana Ndagĩtarĩ Kamau Alanet ũgĩthiĩ kũrĩa Embu nĩ ũndũ wa gũcakaya gĩkuũ kĩa mama wanyu Samuel Dabo wa Ngoge kuma Mugoya Village. Wakinya kuo mele pole sana Ndagĩtarĩ Kamau Alanet. Ndereba ya Kamau Akarugoyo ndĩrĩ mathĩna. Ĩtagwo Bernard Mutiga wa Ng'ombe. Aigĩtwo wega ũcio ndangĩina thĩna mutheri. Thegio Sami wa Karura Kamunyakano wa ndirikania Sunday tugaga nĩ kanitha na Ngogoyo na PCA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Muturi wa Muiro na maragwetera igongona rĩa licensing ya Muturi wa Muiro nĩ gwĩkĩrwo kola na kũheo license ya kũhunjia. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo PCA Karen Church ĩrĩa ĩkoragwo ĩriganĩtie na The Hub Karen Shopping Center mũthenya wa Kiumia mweri cigana mũthenya wa Kiumia mweri 10 mweri ũtũrĩ wa kanana nĩ Sunday ĩno ĩngĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Gũka gwaku mahoya maku na unyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho ũkai tũrahe mawĩko ma Jehova. Mũciĩ wa Tugino Tano FM thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 29 mwarimũ Kĩnyumo wa Gĩcũgũma nĩwe time keeper witũ.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukero memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana Gogoyo Metate Ndoka Kamaru Charles Wagas sabasaba request yaku ni weno mite ya Gikuyu twambe turirikane kihumo gitu Randekeirie mwana Kamaru njukena ni ndoka tuthomithie ciana kana njiarwa mite ya Gikuyu ningwamba kumuria nyumba itu tumaririkane Gikuyu na mumbithe na nyina wa ruriri rwitu kabisa itana ikara the Kamaru nguthomithia ciana mite yari mingi ya kireti nengi ya weru-ini muti wa mugumo tongoretie Mukuyu mukurwe yari ya igongona naguo muiri-ini wayagwo ngiri riu ino ni Gogoyo original yari mawira maingi Thengiũ mũno Njau wa Astro ciothe mekĩrĩte Inoro FM asante muti wa muringa wayagwo ite mutuyane itunda naguo muruma ndo atuagwo munduri wa nyungu na mukarakinga na shonge hamwe na muthunga iyo ni miti imwe yakagirwo thathinĩ ũkĩthĩrwo guthomithia ciana Kamaru kirangi kia uko na nikio gitatĩ kĩheagwo muti wa mwenjere na nyambo cia roa cikiwagio muti wa mukenia na muthima mbũri mathĩnjĩro tũgatua mĩthakwa mĩtĩ ya Gĩkũyũ Charles Wagas we sabasaba Thengiũ nĩ gwĩtia rwĩmbo rwega muti wa mũroha wayagwo mĩatũ ya njũkĩ mũrambati muti mwana ciara temagĩrwo irigũ itana ikara thĩ Kamaru reke njere ciana mĩtĩ ya matunda ma Gĩkũyũ tondũ marĩ maingĩ mutuya nĩ ituya matunda mũkawa nĩ ngawa mubiro nĩ mbiro na matunda mũtare nĩ ndare munathi nĩ nathi mũkamburo ciaraga ngambura nĩ kwarĩ thigio na ngoe nganaio mongoya kabisa mũrangĩti mũtĩ ngatha ya Kĩrĩnyaga ĩrĩa yatigara tinie nyiki njorua ya Gĩkũyũ ndikei na ndũrũ na kĩratũ na ndicũ matwĩre kĩrĩkia ngũkwĩra Kamaru ndũkandirikanie bara yarĩ nene manjenetie kĩninaga-inĩ ciothe yarĩ nene no mene yarĩ nene arũme moigaga mbu ndahũrĩtwo ngaganĩrĩra mĩatũ ĩyo mbara yakĩrĩ nene angĩkorwo arũme hĩndĩ ĩyo moigaga mbu tumĩte haraihu muona twĩna wĩyathi ũyũ rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtio nĩ wa Njohi Savea rwĩtagwo Munjuga Thengiũ mũno wa Njohi Savea Mogo wa Bidan Gacharage ya Kenyona ako kwa mitambo asante sana salimia watu wa Kenyona Peter Wanyamatamu Bushere Sagana Rauga Shomora Kadiza Thika Golf Club thank you Nikwenda Gogoyo na gũkenio nĩ gavana ona niĩ nĩ mwanganirie twacemania itia rwĩmbo rũrĩa ũkwenda kana wĩkie ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo ndũgacererwo kwĩtũkĩra 22989
na ũngĩkorwo na yaka waru nayo no ũmĩhũthĩre wetie rwĩmbo kana wĩkie ndũmĩrĩri o yothe ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo Sunday ya mbere ya mweri wa kanana. Ngogoyo ya mbere ya mweri wa nana mwaka wa 2025. Governor's favorite wa Johi Savea kaka karwĩmbo gaitũ kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane wendora wale na gwakae wathire ku rĩrĩa wa mũringagĩra nĩgetha mwendane Kethakeria wandire tiga koinainia kiongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga Wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Etatire Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Omothe Mujugeko wa Johi Savea 001 Sagana Ketiga kũmũkana waigua atĩ iumĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũitũ na thutha nĩ ũgũthebea Thikũ ici Mujuga maracera na Ngaruya Junior Sugar shot maroneka mũno na Ngaruya Junior kũrĩa Thubukia ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo ĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Mujuga ikaraga kaunta-inĩ akanyua kaũkĩ Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagĩra nĩguo ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra DJ Flash wa Citizen TV ndĩraigua nĩ mũroyanire na Mujuga wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa na Johi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Waboi wa nyote chunga Mujuga sana Muiga Police Canteen no gogo ya rata thegio muno Michael wa Thamaki Kiogora na Muoria asante wa Mutito magaidi othe kũrĩa Muiga Police Canteen ngwehoka kũgũtire na Mujuga anyuaga kaũkĩ Waria marwĩmbo rũrũ nĩ rwega ucia nĩ rũhũrani ndendeta tena tũtonge tũture mbeca kũrĩa kware mbeca maisha hihinya *272*1# rũmĩrĩra mĩtaratara ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ kuma kware mbeca maisha
Gugoyo back to back. Ega shariti ga kurumana okiuga nyane waku atenda kabutia ne mondo nyamwe siatana ne wagituro wikamera endoke gutume ye watata ethio kamukanie acha timotuga ne maramari Endere guira vera kerende atenya gandare ndo atase nora mera mabetia makeno asioko kuganya gandi waku ikamera endoke gutume e watata ethio kamukanie acha timotuga ne maramari chuma Yoli Yoli wametubaruga kabisa. Asante sana Yoli Yoli were muru. Enyaga chamo kwana waituro nione ninde mwise muno twari na kema utikenya endere abatire munyambo na njara wikamera endoke gutume e watata ethio kambukanie ucio tibutugo ni maramari Ego koko digadegereria nekenda woyanya gambia sia okiorea do agaituro dio kenda sia kundo mbia twimetho wikamera endoke gutume e watata ethio kamukanie ucio timutugo ni maramari chunga Gugoyo metate. Ega chari nengori nikana endere atware ngurubani tachiare amagegania waira kethia mocere no kiura wikamera endoke gutume e watata ethio kamukanie ucio timotugo ni maramari Etigangwerere okambatwo ogatorio ware kiaraga utiga ciana ikerere na ni undu wonsorio cio weigirire wikamera endoke gutume e watata ethio kamukanie ucio tibutugo ni maramari wikamera endoke gutume e watata ethio kamukanie ucio tibutugo ni maramari yariro ya wisiti kyomukuria keune twarega ni maramari yariro One. ya wisiti One ogo. kyomukuria keune twarega ni maramari Party 2 eragiuka. choma Ona gekira roro gweciretie ni party 2. Legio muno mwaura Manchester wa Mountain View. Kamba wa maspika. Kahatia muraradia kwero atia. By the way, damenya muraradia haswe koragwa. Die doka muraradia. Ajerera jira ya muraradia kama wa maspika. Kaugide timoranga no dieneha. Jira wa starehe arauga kabisa customer marauga nehega ne pio. Jira wa starehe bushire jira ne uruga nyama kana wedagia mundu akerugera moshi. One. Igwa Nenguya mokwane ngoroke na kenginya kendaruma Morome amona gekiria tanjuke Morome amona gekiria tanjuke Oikambera endoke ngongore Ye watata endoke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene Netate. Asante City of Angels. Kedenyo amokore mwana ni arumwe kabaru Ore ati
te mwana rumwe kathagiro Ulio te mwana rumwe kathagiro Wachira King Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Wachira King aria kahotero Ocio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene Kabisa. Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe cia nĩarakũraga nguva Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene Kwagerire gũkũ Isaya tindaga kĩrĩra Aui, aui, ui Arĩkia ndũvio kĩthito ndarĩ Mũkorĩa wake makũthiĩ na nyaga Kabisa. Ĩno rĩa rĩngĩ makũthiĩ na njerũ Ĩno rĩa rĩngĩ makũthiĩ na njerũ Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene Ngugoyo nĩ tate. Nyaga cia mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atece Ona kũmbaka, ona kũmbarĩ Mavetia make ngacagũranagie rĩonetero Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene Kiarĩro kĩa ndũnũ Kiarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega no kĩo mũkũrĩa Ona gwakĩa no kĩo mũkũrĩa Ona gwatuka no kĩo mũkũrĩa Ona mwarega no kĩo mũkũrĩa Kiarĩro kĩa ndũnũ Kiarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa Rubaru kenetia Mũcĩtĩ mũno thengio mũno Mũcĩtĩ na wakũrĩa Kariobagi mũciĩ wa tugino tana Inooro FM thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 13 no tũraitĩka Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Mũciĩ wa tugino tana Ngugoyo nĩ tate. Gutire
Mundu endete nyimbo cia Johnny Ndisho guoko iguru ta mwiruri wa Komothai stoko ya broken memory Ewana ruona na rumenya Oiarata Gutire kagando itukuneta reno me Iraina niende muyoro Oiarata Angema koiga yaro Atiku agona rwanyo ne wachio tukurugutia twa murimo tauraga mbura ugaga yaroniwe kuaga ona ruo uyu ni undu makiti andu hano twaroman mwana wa university litani boy uyu ni undu makiti andu hano twaroman mwana wa kebere jaratu akawa tushoke turore nako Jackie Muhambo Makoyo Baba kwerwa atia Gethi andu othe a Makoyo Ndiroria kwi muthenya gakia Oiarata aitũrange iria kana no jisiyo Kũrĩa gũtũrayuraga Kũrĩa iria thĩinĩ Kũrĩa maĩ maingĩrĩire Nĩnyumu itũrere o nyumu Igũtũrere Kamau Kasteni kuma Njoro Gwitũ gũkaura mbura nene rĩma Gĩthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ Woigwe aroĩ Na mwanage gwĩtia mũgũndũ na kĩandũ onire Nĩ kaba kũhurwo mwĩrĩ Oiarata Andũ aroya heho tondũ ti njega Monica Mams Winnie thengio wajira wewe ndete muno cia Johnny Ndisho ona Jawa Muratha na wakarimi mari thingira rwa ithengio Kamau Smart City Park Market thank you Gĩthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ Woigwe aroĩ Na mwanage gwĩtia mũgũndũ na kĩandũ onire Nĩ kaba kũhurwo mwĩrĩ Oiarata Andũ aroya heho tondũ ti njega Ene koingĩrie nĩithe thĩna ũrĩthĩ Na gũtirĩ andũ atarĩ na thĩna Ene koingĩrie nĩithe thĩna ũrĩthĩ Na gũtirĩ andũ atarĩ na thĩna Enda thiĩ Nairobi niĩ ndĩithe kuo Ngakorathi na kũu wakĩtie mwaki Enda thiĩ Mombatha niĩ ndĩithe kuo Ngakorathi na kũu wakĩtie mwaki tukurira ku kana tuthie Muraradia gwa Kamau wa maspika Egi urajira Muraradia ikiharo umete na Mukuyu uingire barabara ya Mugoiri ukore matura ta Dikwe Kahuro Kahatia Gatuya na matura mage maige othe mageithike koingĩrie nĩithe thĩna ũrĩthĩ Na gũtirĩ andũ atarĩ na thĩna Enda thiĩ Nairobi niĩ ndĩithe kuo Ngakorathi na kũu wakĩtie mwaki Enda thiĩ Mombatha niĩ ndĩithe kuo Ngakorathi na kũu wakĩtie mwaki Rũkũngũ kana turire makomboki gari KCP 889 ya GMT Sacco kuma makomboki to Thika mekirite gogoyo thengio muno salimia dere sana Joko afo adera turire Kayore Togo Kayore kwa Jackie wa Ford Carolina Lede kamuno Dr. James Nyoro Nejo wene wedete gogoyo sana Carolina, enjoy ne unyendai Carolina, enjoy ne unyenda Takonire, itenjine ambathie Kwiroreirwo, neandu tawebisha
Carolina nigetha tumenyane ndakwarĩirie thakame ikĩiguana ngĩgwĩkwĩra twere gĩcĩgĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe mong'ona itikĩrabu kabisa. Amũrire mehere gĩcĩgĩ-inĩ kĩa andũ. Njoroge nĩ waigua andũ marĩa ingĩ me hamwe metagwo gĩcĩgĩ. Ehera gĩcĩgĩ-inĩ kĩa andũ. Gĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcubaĩ ndatwarangio ngĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ mbica yaku twendeka Carolina. Ndereba nyingĩ nĩciaũgũire ciongoi kwĩũgũra makuone Carolina tũgĩkinya nawe gwitũ Gatangai ũkigotigwo na niĩ thiĩ ngathũkũme. Thengiũ mũno George Karoiro, sitting MCA Olmoran Ward, Laikipia County. Uko ndani ya Gogoyo. Asante Kamau the Promising. Carolina Taendisho nĩndagũtũma mũciĩ wainũko kangeithie mwendwa Carolina wathiĩ ũmwĩre woine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka kabisa. Kenyomo wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ. Taendisho nĩndagũtũma mũciĩ wainũko kangeithie mwendwa Carolina wathiĩ ũmwĩre woine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka. Asante sana Mwaura wa Karaja kuma Qatar orajira Doha Qatar no gutwarithia bathi tugithikagiriria Gogoyo orajira guikiria ciarende waja cigano na asante sana. Reithe kamo na wakili Johnny Jomo Gogoyo diehard kuma Korea dia wakili Johnny Jomo uko da guikiria kariko wakili Gego shaja muradu wa kwa nyudia kaunti ya Kirinyaga. Hao ni watu yangu sana. Alezishiwa Ihenya, asante sana Alezishiwa Ihenya Gogoyo Rware. Thegio muno Mr. Gathogo wa Korea Mugumo, Gathogo wa Mugumo Kiambu County. Gaithe kamuno Mr. Gathogo waboi wanyu twarenda P3 ya wendo nĩtũgũ gũthakĩra rĩu waboi wanyu na nĩũkũ twĩra ũrenda P3 ya wendo nĩkĩo waboi wanyu. Hihi ngoria mũthikĩrĩria rĩ nũ ũkoragwo wĩhokeire andũ arĩa wendete nũ ũcio ũkoragwo wĩhokeire agũtwarĩre ciana ciaku thukuru kana ũmũtũme handũ na akinyie kĩrĩa wamũnengera kana kũrehere kĩrĩa ekũnengerwo no ucio gutwaraga wira-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kumagaraga gutwara ona kone kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege na gagũkua mathaa motuko hĩndĩ ĩrĩa we mĩhang'o-inĩ yaku na ndũkoragwo na wasiwasi. Rĩu tũrakũrehera WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Na mahinda-inĩ ta maya mabataro ma mbeca makoragwo me maingĩ mũno. Ndũgetĩkĩre gũikara wĩ mũharu, ndũgetĩkĩre gũikara mũhuko ũtarĩ na kanyamũ. Ingĩra kũrĩa kware mbeca maisha wone no ũhotane 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 ona kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.5 juma mwothi ciothe. Ũgwĩka atĩa? Nĩ ũhũthũ mũno kũgĩa na ũtonga ũcio. Ũkũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩho ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ. Mbeca maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ
BCLB license number 199. Thaa inyanya niwe yororete mucio no tuginotana Inooro FM ithaa ria mbere ria ngogoyo ni ria thira twatigia mathaa mangi mana. Ugikorwo na rwimbo ukwenda ikia ndumiriri yo kuria gwa 22989 ugikorwo na ndumiriri ukwenda kinya handu onayo tunengererie na nigukorwo ngimithoma na ikinye kuri mundu uria ukwenda ikorwo ikimukinyira. Ni muthenya wa kiumia mathaa maya nitukeruraga no umuthi tutigukerura ni undu wa itomi itiganite. Ni muraigure kwe maundu marendekithio kwe maundu marendekithio na andu megwitwo na kada mawatho megie gukerura na nie tangaba na wangogo ndikwenda gwikora hateka-ini na andu acio. Koguo nie ngakerura hindi ria ngamenya biu mawatho macio matari atia na maroiga atia. Koguo hakuna gukerura. Ni thaa inyanya mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitie ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro thaa inyanya cia mĩaraho. Gikundi kia mawakiri nĩ gĩthaganĩtie gĩthomo kĩgiĩ watho kũrĩ mũingĩ itũra-inĩ rĩa Gathĩiti mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ikaria acio mathomithĩtio ũhoro wĩgiĩ macira ma ngucanio cia mĩgũnda, ihoto cia atumia a ndigwa, athuri gutirika ciana ciao gatagatĩ ka mangĩ. Oho aikari acio nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithanagia ndũgamano cia nja wa igoti handũ-inĩ ha gũthiĩ magoti-inĩ. Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Muingi matura-ini ma Gathĩiti na matura maria marigicĩirie wadi-ini ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo nĩ ũragĩire na mweke wa mwanya wa kwamũkĩra motungata ma kĩwatho igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte maria makoretwo makimagia. Wakiri Frederick Mariga niwe ũtabanĩtie gĩikaro gĩkĩ. Gũgĩkũinĩ ũhoro wa mĩgũnda nĩ very critical, ũhoro wa succession na hota gũtarĩrio maũndũ macio mothe na maheo makinya maigana na maria mangĩhũthĩra. Na nyingĩ makiri amerutanĩria maigane makumateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na macira macio maria angĩ mena macira current ongoing na maheo legal advice. Koguo no gweterera macira macio mathiĩ igoti-inĩ mawakiri mekũmawakilisha for free. Hĩndĩ ya ũtungata wa mathĩna ma ũgai wa mĩgũnda na athuri gũtiganĩria ũreri wa ciana nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene. Thĩna marĩa tuona andũ menamo ma kĩwatho nĩ maũndũ makoniĩ mĩgũnda na athuri gũtiga ciana ciao. So those are children rights cases. Na mawĩra ma succession andũ hihi mena mĩgũnda matigĩirwo nĩ maithe mao na matirĩ magarũra. Atumia a ndigwa onao nĩ mareyumĩrĩria kũmenya ũrĩa mangĩkinyĩra kĩhoto kĩao kĩrĩa kaingĩ kĩagararagwo athuri ao marĩkia kũhurũka. Especially widows nĩ mũtukoragwo na mathĩna maingĩ tondũ rĩrĩa watigwo andũ a mũciĩ nĩ magũkagĩrĩra mũno na rĩngĩ indo cia mũthuri kahana ta marenda mũtunyu. Ona wathi gwetha haki-rĩ rĩngĩ ũkona nĩ ũraga. No rĩu niĩ nĩ ndagĩa na ũteithio na no njĩre atumia othe mũndũ ũngĩigua hinyĩrĩrĩkĩte thirikari open gũteithia mũndũ. Community nĩ yarĩkia kũnorwo na kũmenya bata wa kũrũmĩrĩra watho atĩ mũndũ ndagĩkuoya sheria mkononi mwake na nĩ mamenya atĩ bata wa gũka gwĩka succession na kũiguana tondũ andũ aingĩ magĩaga guoya na kwaga kũiguana nĩguo magacoka makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na process ya gũthita gĩkuũ nĩyo succession. Gũkĩrĩ ũguo Akenya aingĩ makĩrĩkana atĩ magaga gũthiĩ gwetha motungata ma kĩwatho nĩ gwĩtigĩra thogora wa cira magĩthingatwo oho kũhĩmbĩria gwethaga ũiguano matanakinya gũtwarana magoti-inĩ. No maranĩrie through offices cia cifo, offices cia andũ angĩ ta athuri a matũra makahota kwaranĩria na kũiguithania nĩgetha matonginya macira mothe mathiĩ magoti-inĩ. No marĩa marĩ magĩthiĩ igoti-inĩ na macira maingĩ ma gũkũ gwitũ nĩ andũ mangĩaranĩria, nĩ maũndũ ma andũ mangĩaranĩria na maiguithanie. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gathĩiti Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ona thengia ya mawatho marĩa magathĩkĩtwo kũhũrana na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi, thĩna ũcio no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na maabitha borithi nĩ morotetwo nĩ ũndũ wa kũnganagia mahaki na kũgitagĩra onjoria arĩa matheremagia wendia wa njohi icio. Gũkĩrĩ ũguo mbunge ya bũrũri nĩ thingatĩtwe thugunde watho mwega wa kũherithia onjoria rũhonge-inĩ rwa wendia wa njohi arĩa maragarara watho.
Thauri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhutio nĩ thĩna wa njohi njũragani iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria Akenya aingĩ gũte mĩoyo yao o mwaka. Ona ikuũ ikĩonekaga na biacara ya njohi ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kwendio nĩ gũkoretwo na mawatho ma kũramata wendia wa njohi bũrũri-inĩ. Mahĩtia marauma kũrĩ andũ arĩa magĩbataire gũkorwo makĩoya ikinya ĩrĩa andũ arĩa tũkiuga nĩ nyumba kumi, ĩrĩa arĩa tugaga nĩ macibu, ĩrĩa arĩa tugaga nĩ borithi, tondũ acio nĩo mabataire gũkorwo makĩ-apprehend andũ aya na magatuĩka a gũkinyio igoti-inĩ nĩguo igoti rĩtuĩke rĩa kũmoera ikinya. Kũringana na wakiri Gĩcũki wa Werũ na Alexander Mũcangi, rũhonge rwa magoti nĩ rũkoretwo rũkĩrũmĩrĩra mwatho kũringana na gatiba ya bũrũri na gũtacũkĩria arĩa makinyio igoti-inĩ itua rĩagĩrĩire. Wĩra wa magoti maitũ nĩ kũ-implement watho, either ũkĩhũrwo faini ĩrĩa yagĩrĩire kana ũgĩtuĩke wa kuohwo. Na nĩ tuonete na twanona andũ matwarĩtwo magoti-inĩ arĩa makuruhanĩte na watho ũyũ na magoti magatuĩka ma kũmoera ikinya rĩritũ. Ngĩrũmĩrĩra macira maingĩ nĩ mahotaga kũrũmĩrĩra mawatho macio igoti-inĩ, no kũringana ũira ũrĩa ũrehetwo igoti-inĩ jaji nĩyo ahotaga gũtua itua. No mũtino mũnene ũrĩa wonekaga nĩ wagi wa ũira mũiganu ũrĩa ũngĩteithĩrĩria harĩ gũtua macira maya na njĩra ya kĩhoto. Jaji agakora njara ciake nĩ what we call his hands are tied. Tondũ rĩu ũira ũrĩa ũkũrehwo igoti-inĩ jaji akũhũthĩra ũira ũcio. Nĩ na kũhana ũguo, honge ta KEBS, KRA na ingĩ iria ibatiĩ gũthingatithia mawatho maya ikoretwo irĩ mũhĩnga mũnene. Control agencies ino ta cia KEBS hau nĩo ũhoro ũyũ ũrathũkĩra nginya mbere ũkinyĩre borithi kana ũkinyĩre magoti, tondũ ũgĩkorwo KEBS nĩ yahĩtũkia njohi itagĩrĩirwo rĩ, mũthigari ũrĩa arathiĩ kũnyitana kana kũrora ndangĩmenya njohi nĩ njũru kana nĩ njega tondũ ĩrĩ na mũhũri wa KEBS. Rĩu bunge ya bũrũri gĩthingatwo gũka na mawatho marũmu marĩa mangĩteithĩrĩria acirithania harĩ gũkinyanĩria ihera irũmu kũrĩ arĩa maragarara mawatho maya. Either watho nĩ ũgũkĩenda ũhetũkio, watho ũrĩa ũgũkorwo girate kana watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩnyitanyitia maũndũ marĩa tũrakĩona mena thĩna thĩinĩ wa ũnyui wa njohi. Kaũndũ gaka no gekirwo through bunge kana through our representation arĩa andũ arĩa tũgĩtwarĩte bunge nĩguo magĩtuĩke a kũrora watho, nĩ ha watho ũngĩcenjio, nĩ ha mangĩtuĩka a kũnyitanyitia nĩguo tũkĩoneka mũrimũ ũyũ wa njohi cia ibango, mũrimũ ũyũ wa wendia wa ndawa cia kũrebia nĩguo tuĩka wa gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Matama mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Utaganĩria nĩkuo kwahũranirie itimagũrũ. Hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikagio Kenya cero ya kahuro. Gatigĩte Kamaru na Ndisho na Nyuki Mburu barĩ. Tũrĩ na ndaci ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no toĩ ũcangiri. Kabisa. Mũthuri ũmwe mũthĩkanu mũno gwĩtwo Mũkurima. Ciana nĩ ciaragwo no cia mũthuri ũcio nĩ rũgano. Kairĩtu gake no kũgatuĩkire mbikira na Nyuki. Njongi icio igaganĩirio hakanĩte mwana tuĩke namba tondũ arĩ na mbia. Nĩ request ya Wambui wa Nyũtũ kuma Murang'a County kũrĩa Maragwa na iroka nginya part 2. Tukaundendaga ndware gĩthĩgano ngĩaga ũhoti. Ndathiaga hakuhĩ na kwarũme makaua na nderi. Ngerirwo nĩ ithĩicĩra ngari ngoinũkia ngĩthũka kĩongo. Handũ ha gũkombora tagithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo Sugar Daddy. Gugoyo nĩ tate. Twakinya Gĩthagara kwa Mboni mũrima ngĩkora ndaci. Yona no gathiri-inĩ wa Njikũra ina kĩrorerwo. Tondũ ekĩrĩte kamũbuto gatune karĩ taiti biũ. Tũkĩmumunya na kinya mũrata
gwikiora niroba wajikwathie kumathekia kerwo ni tuonaga mamburi akiuga ndakwingirara ndiroba gĩikio ta ikonia akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga tha reke mũndũ arĩmwo nĩndaingĩra cero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnji arehirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible no nĩtũkũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka ithuĩ na Mwangi na Kariũki twatuĩte cero kanitha twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnji agatũhoithia agatwĩra tuge ithuothe haleluya ngoma rohotwo hĩndĩ ĩyo Wanjikũ arahũra mũrango ta mũgũrũki agĩtaga Koburo kabisa. mahoya ma Mwangi wa Gĩthĩnji nĩ makinyire igũrũ Jumatatũ kĩroko Koburo akĩnjĩta akĩnjũria atĩrĩ mũkaramani nĩũkwenda nguhe mbundi ya kĩraũni Wanjikũ akĩũria mamũhe mbundi karĩma ndatĩkĩte ngĩwacokio Kenya mweri 24 tũgĩtwarwo igoti-inĩ jaji akĩruta mĩwani agĩtũbara agĩtũria atĩrĩ gathĩrĩni na mũkaramani mwahũranaga nĩkĩ ngĩmũria kaĩ kũhũrana kĩciarĩ ũrumbwa na hakimu tũkĩrwo tũinũke ngĩũkĩra na mũndũ gathĩrĩni wakwa ũhinge mũnyite guoko kinya kaĩrĩga ngiuga heyo sonda athiĩ kũhe Kisingo na jaji taratuona ngiuga heyo sonda athiĩ kũhe Kisingo na jaji taratuona ate yeah gathĩrĩni wakwa ũhinge mũnyite guoko kinya kaĩrĩga ngiuga heyo sonda athiĩ kũhe Kisingo na jaji taratuona okay ate Njongi ciugaga atĩa nĩ ithe ũhakanĩte tondũ ena mbeca nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nginya nĩ Gordon Ndung'u wa Digital gũkũ Inooro FM part 2 ya rwĩmbo rũrũ nĩyo ĩracoka thengio mũno Mwangi OCS ũrauga say hi to mom Agnes wa Hitwari kũrĩa Thũngũri Ũthaya na andũ othe itũra rĩu rĩa Ũthaya mũgeithĩkĩre ho Gogoyo back to back. Kabisa. Kariũki wa Nyaga thitangĩirwo kũraga Gĩtete athiĩte gũtagia iria rĩmũ rĩu gĩgĩcomoka Samueli Mwangi wa Gĩthĩnji arutirwo kanitha-inĩ akĩrwo ciana ciake nĩ ciatharia nyũmba ya mũndũ
nĩ tate. Kabisa. Icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ cioka back to back, P3 ya wendo part 1 na P3 ya wendo part 2 cia Mũkaramani. Thengiũ mũno Karanja wa Confein, ũranjĩra ngogoyo iratatambura, mũgakena mũno. Asante sana ũranjĩra Shoba Junior. Ni leo thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya, nyokabi uyu tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno mogaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona tha ici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no rendu metigagira ati guthie thibitari ni wona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kifata ni unywa dawa urumiririe kuria witu na mundu ena TB na hau wamuona mwire TB inatiba. Hatiri rutagaja nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM wigwe cia TB inatiba.
Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihũthĩra dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kunina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Dawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na Ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Carb nĩ dawa ya kunina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazole ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbale na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane kabisa. Korwe Britain ta Margaret Thithi kũrĩa London geithĩka mũno Margaret Thithi na arĩa othe mwĩ diaspora mũgeithĩke mũmenya andũ arĩa mwatigire gũkũ nĩ mamũmicaga. Korwe kũrĩa Olmoran kũrĩa Laikipia mũkore kuo na ndũgatige ciana mupeleke watoto. Acha tutimuonete Nyandarua ndaonekete kũu kĩonyo wa magumu angere kũnjĩra Kai warĩirwo nĩ ciao
apelekewe watoto wake popote alipo. Na andũ a Kenya Power ndirerwo Mwea yothe gũtirĩ na thitima. Please, andũ a Kenya Power, Mwea yothe kũrĩa Kĩrĩnyaga matirĩ na thitima. Nĩ marorerwo ũhoro ũcio. Yeah. Gogoyo back to back. Ate ka Uganda hĩndĩ ĩyo kwahanaga atĩa? Kwarĩ bara nene. Thengio mũno Juja Farm no Gogoyo, Mwangi wa Promise Bushre Juja Farm, asante. No ndagagicoke muciĩ moko matheri. Nĩngũmwĩra ũrĩa gwĩka acoke muciĩ na kĩndũ kuma kwa Rebesha Maisha. Hinya star 272 star 1 hash. Motomera wigo emoinokia. No mehoke emoinokia muciĩ. Alikodo downloadete wigo kuma Play Store kana App Store. Nikuwa ere kana utomeretwo wigo kule 20425. Okuo no shaba na uigerereki. Motomera wigo. Madam Joy gaitheka. Wake watakwero ate. Baru ruato mandirikane Cadiz at Thika Golf Club. Sharede wa Cadiz gaitheka.
muraganiria muno ni undu wa gukenio ni ngogoyo mucie wotugi no tana Inoro FM ni thaa 8:30 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mucie wotugi no tana. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Na Pepsi nwe hehete wega fiu otule nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyuma gare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258 kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua ceceni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Irianda toire gitu ndeithagia ndikahe kanini ndendaga kurora mburi na kio nigetha nguranirwo na ndaneneha ngiria na meciria ikienda kuhikia mwari wa ng'ania atuike kindu giakwa ikienda kuhikia mwari wa ng'ania atuike kindu giakwa. Request ya Kamau Karugo alikuria Gatudu South Muthuri Muthoni inang'aragu hanini mirika thĩinĩ wa ngoro yakwa ungienda wanjeterera hwaĩ-inĩ nĩngũka kũnyua ũcũrũ kana ũnjĩre wĩna ithaga rĩene nĩguo ndikagie nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi kabisa nĩguo ndikagie nawe njinokuri kũrĩ ciana cia mũmbi. ciana cia mũmbi nĩ Gĩkũyũ ngira cia mbũri 90 na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige na ngoima 6 hamwe na ũgeni na thenge ya kĩrige
Kihandaga theca ngugi Gikirangira nduto kaimone Ngererwo kondorita Ungianjerire itana kuhikia Kana wikiondu wa gutuma menye Ati wari kanini Kana wikiondu wa gutuma menye Ati wari kanini Ati akihandaga theca ngugi Riu kai hau ni ndinamenya ni gatũ kau we Muthuri muthoni tiga kuina mburi Mwariguo ni athire Ndithemba 8 na ndari aracoka Mwariguo ni athire Ndithemba 8 na ndari aracoka Gogoyo iratatataũke Ndũgĩthiĩ mũcarie nĩguo mũke nake na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima na nĩguo mũgĩũka mũke kahora o ta mũndũ mũgima kabisa. Gogoyo back to back. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre Mwoka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake na ndehũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho atea Ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemi akorire mũkungi nĩ aheo certificate eke ũrĩa kwenda na maica make Ithe ona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo woneka mweke Nĩ wagĩthire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete Ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ okinya thegi andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo Naniĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwa ngaga muoyi kabisa. ema kaba kũrĩo nĩ wendo handũ ha njohi Gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ Ndagwetereire ũhiki-inĩ kinya ngũkũ ikĩgamba ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre Tondũ nĩ wanduire turera ndũre ngumaga thutha nĩ ngũkũhe certificate wambe ũrĩange maica Ona kama ũngĩathiĩte ũhiki-inĩ tũtarĩ nawe handũ haniĩ ũnjĩke matharau mbere ya andũ ema macio nĩ matharau moru atia mũkorire mũikarĩire Ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ Nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota Ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ
ndienda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Na hena rũngĩro gũkarwa Kamaru, we nĩwe atĩ Kamaru ciũkaga ithatũ. Gogoyo legend tũgwĩkĩra no ũcio ndari no ũcio watũmwo hiũke na nduma na ndũgwatie tawa thaa mũgwanja cia ũtukũ. Ege mũno Mr. Gabriel Ithobe kuma kũrĩa Ndaragwa, ndĩrona wĩko mitamboni sana mũcai wa Kĩmani, nĩndĩrakuona kũrĩa Juju ranjĩra maũndũ nĩ mega. Mr. Jagon ona no ndakuona Gatanga ndĩrerwo well represented huko side za Gatanga, asante sana. Rĩu nĩ tũrakũrehera Wigo. Wigo nĩ njĩra njega, njĩra thũrime na njihokeku ya ũkui na ĩrĩ na matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũndũ mwega wa Wigo nĩ atĩ customer nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Angĩkorwo ndũrĩ ũra download Wigo, thiĩ harĩa Play Store kana App Store nĩ ũkũmĩkora ho, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkuona ũcamba. Wigo, let's go. Ege mũno ngari cia Mololine, Maina wa Karĩmi arĩ Kĩbuja. Mololine aranjĩra othe kũu mekĩrĩirwo Inoro FM mathikĩrĩrie Gogoyo. Asante sana Mololine. Igwa rwĩmbo makwagĩra Madam J no cio Ndarita njĩra no cio waringa mũrango tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra. Ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra no cio ndari kabisa. Igakũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru, nĩnjũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti, no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa mũgwanja thaa mũgwanja cia ũtukũ. Nena mũraũ mũirũ na wĩna teens. Nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja, nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria, na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie, mũkĩng'ung'ua na ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami. Ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo, no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre, ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka, tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Nĩ megũbangĩte na mabanga na ndakagwatie thitima aume ona nduma marang'ung'ua na nja. Kariko cemania thitenji nĩ ndwĩkire nda, na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ, nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake, tondũ ingĩtuĩka nda nĩ ũĩ ndĩraga magathira. Mwendwa wako tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre, tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ, na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria, mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario kabisa. angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre, ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku, ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩra nũcio, kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa. Ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona, ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande, nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩ taũkĩire, ningĩ ti muma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru.
rwimbo ruru ni rwatumire ngona wira guko mwaka wa 2002 mweri wa February ni handu ngigwa radio ikina rwimbo ruru ngirwenda muno ngithikereria rwimbo rwathira mutangathi akiuga from Nairobi's West End, this is Radio Citizen. Ngehio kata mutego nginya kuo kuria Ambank House nikuo twakoragwo hindi yo ngekora wa weru wa mburu mutigairia huruki ohoro akejuria ni ukuhota guthoma Gikuyu, ni ukuhota kwaria Gikuyu mwanake mwaka wa 2002 ngemwira ngekithio interview ya redito muno ngerwo daure maundu mari ngemataura na Gikuyu na tukiajia guthoma mohoro bathedika ni mwe Citizen tene ne kwaragio Gikuyu ne kama waka ngethwa thomaga mohoro hindi ona Gikuyu kwa Radio Citizen mwaka wa 2002 hinoro legicoka guka mwaka wa 2003 kwa rwimbo ruru no ucio ni rwimbo igitua kwandika ibuku rio memerekia wakwa no nginya ruke kirwo ho. Thengio muno mundu gwitwo wa ng'ombe kuma Ngoigwa arajira thika kona ciothe no Inoro FM Gogoyo igitata. Gogoyo iko na wafuasi wengi sana. Salimia mafundi wote wa mijengo ni wa ng'ombe kuma kuria Ngoigwa. Thengio muno brother. Wa ng'ombe ni todo wa domereri eo yaku. Thaa kenda yatigia ndagika 14 no turaiteka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Ni ũracaria gĩthomo kĩgĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, Mei na September o mwaka. Hora 0720917897 kana uchere www.nita.go.ke weyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Shesheni hakuhe nawe Gogoyo ni tate. Request ya Yoli wa Metuba, safari ya Samburu. Safari yetu lewanyika, tulipofika Mararani, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Rafiki yoyoyo safari yako kwenda Samburu, kuona ndugu jamaa na rafiki yako. Utapofika Mararani, nisalimie Dr. Maina, mwezi Disemba nataraji, niombe lifu nifike niwaone. Roro ndere uthakaga Disemba ngithie rutha. Safari yetu lewanyika, tulipofika Mararani, tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema. Marafiki wa ukweli hawa wa Gogoyo, marafiki sana wa Governor 048. Governor pia anasema asante sana kwa kuwa na marafiki wazuri na wenye nia njema. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo, Lewanyika twatoa shukurani kwenu
tuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Maralani. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho, kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanika totoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana wakili Jaga waje hia tafari Jaga umetana Ikuru gyoka Nairobi. Asante sana watu wote wa Gogoyo, marafiki wa ukweli, Abdul Kadere wa Lofa, George wa Mari wa Famuyad. Kali ni kali, Dr. Gati akiwa Kiambu, Mheshimiwa Karoiro wa Wairimo na Kanyi, Benwez Ormoran, marafiki wa ukweli. Tuende Samburu Marirare. Ado Samburu ne gaide kai. Otigaga muge koyo we Marirare. Oraigua Gogoyo. Na rorero ra shokaro itago Afro. Mtoto wa Sagana. Mtoto wa Kirenyaga. Wagapi wanagojea Afro? Wagapi wanataka kusikia mtoto wa Kirenyaga? Ndani ya Inoro FM, batoto ba Kirenyaga. Na leo batoto ba Kenya banacheza na batoto ba Kongo. Mpira inaanza saa 9 ndivyo naambiwa. Tutakuwa na watch pia hapa studio hiyo mpira ya watoto wa Kenya wakicheza na watoto ba Kongo, kuanzia saa 9 yatigia dakika 8. Mtoto wa Sagana. Miji ni uhoro munene kuma Kirenyaga aria Sagana. Ngatha mtoto wa Kirenyaga anapelekwa TZ.
Lezo Wanyika. Batoto ba Mungu wanacheza na batoto ba Kenya leo kuanzia saa 9. Naambiwa itakuwa mechi kali sana. Usiniweke pembeni mama, ingawa wako wengi wazuri mami, lakini nimekuchagua wewe. Tabia zako sana, sura yako, nimeridhika kuwa na wewe. Sagana unipeleke mama huko, nikawaone wazazi wako mama, na tizeni pia tufike mami, ukawaone baba na mama. Mengine mengi sisemi mama, uamuzi na kuachia wewe. Mwisho na kuombea salama Afro, mpaka siku tutakonana mami. Acha niangalie watoto ya Kirinyaga wangapi yako kwenye nini mitambo. Naona Shiko Adoma, Peterson Roswam Hotel Gaidekai, Roswam Hotel yakora guoko. Kama wakarani akiwa Meru, asante sana Francis G. Gather 020 Derura Mwagige Shiore James Karemi wa Kawosh Kerogoya kutoka Gogoyo Kirinyaga. Wapi Reverend Professor ule rafiki yetu Professor Katumu Mwili Madhenge na kuona Betty Kirinyaga Arauga hoye Afro mtoto wa Kirinyaga Betty mwenyewe amefurahia sana. Kirinyaga ndiyo kwa kina Samu wa Johi. Asante sana Samu wa Johi kwa nyune Kirinyaga ha. Nede aratege muno Kirinyaga. Gikonyo wa thoko Kayole. Waiga Lezo Wanyika, nyimbo cia Lezo Wanyika ni Evergreen. Dar es Salaam. Yeah. Egi muno Karaja wa Ozone Korea Kiabu Town, Karaja wa Ozone Resort Kiabu Town. Ando ya kanyama kega muno ga choma. Asante sana na wasalimia sana ndugu yangu. Ndirada Gogoyo egitata tokoro tugitura besha Korea kwarembesha maisha. Thini watafarira cito ciothe goko Inoro FM ni tukoragwo tugitugana ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 ona kimanjika gia ciringi 1.5 o muthenya wa Jumamothi. Kwigwatira besha ici okuhura *272*1# urumirire mitaratara oya kanya gako nawe uthake uture besha maisha ne hitukie na igathurimo ni BCLB license number 199 na muthako uyu ti mwagereru kuri mundu takinyitie miaka 18. No tuthiete wega Gogoyo iguthie na mbere mathaa mangi maigana riu ni thaa 9 mathaa mangi matatu tukorwo tugitwarithia na mbere Gogoyo nginya ndira ciri handa thaa 10 thinacara cia hwaini ni thaa 9 cia muthenya. Timekeeper witu ni Kinyomo wa Gicuguma
niwe timekeeper witũ muthenya wa ũmũthĩ mwarimu Kinyumo wa Gĩcogoma. Tũtirakerũra tondũ niĩ ndikwenda gwĩkora hatĩka-inĩ na mĩtaratara ĩno ndĩraigua ĩrarehwo nĩ Nakada. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Ngucanio ya mũbira wa magũrũ gatagatĩ ga timu ya Kenya na timu ya DR Congo nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi rungu rwa mbĩtĩka cia CHAN, na makiri ma macambĩki ya timu ya bũrũri ya Harambee Stars arĩa matauma na tigiti cia kũmetĩkĩria kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani nĩ matoria maabitha a borithi hinya na mahota kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kĩa hinya. Rĩu tũgũthiĩ mwaka ũmwe mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki Jathan Kamau atũtarĩrie makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩcanjama kĩu. Geithĩka Jathan, mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Mugai thĩna tũgwaitarĩria wa Kĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa ndagĩka orothe kuma thaa ici mũbira gatagatĩ ka Harambee Stars ya bũrũri wa Kenya hamwe na The Leopards. Ĩno nĩ timu ya bũrũri wa magũrũ ya DRC Congo kũrĩa meko magĩthaka mũbira wa mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN cia 2024. No ndagĩka nini hĩtũku twakorwo tũkĩona gĩcanjama kũrĩa makiri ma macambiki arĩa mekwĩyumĩrĩtie marĩa megũbangĩte raini kana mekwenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ aingĩ matiuma na tigiti na makorwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ gũkĩra maabitha borithi na makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ makorwo magĩeterera hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto egũkorwo akĩhĩtũka. Hĩndĩ ĩrĩa mona ngari yake ĩkĩhĩtũka, maabitha borithi nao mathiĩ gũgĩtheria barabara gũkĩeheria andũ hamwe na ngari nĩgetha President aingĩre thĩinĩ wa kĩharo. Nao mũingĩ mona maabitha borithi nĩ makehera harĩa megũkĩroragĩrwo tigiti ciao kana menacio, nao nĩo makĩkorwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ na makiri ma macambĩki acio makorwo makĩingĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa kwahiana gũgũcoka mũtaratara mwega wa gũkĩingĩra, ningĩ gũka gĩkundi gĩkĩ kĩa makiri mangĩ ma mbeũ njĩthĩ nao moka ningĩ magĩtwarĩ maabitha borithi hamwe na maabitha arĩa makĩrora tigiti andũ arĩa megũkĩingĩra kũndũ gũkũ. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrakĩaria nawe thaa ici macambĩki maya matirarorwo makĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ, matirarorwo kana ũhoro wa ũgitĩri kana mena tigiti. Rĩu nĩ gũkiuga atĩ rĩu makĩingĩra mategũkĩrorwo, na rĩu ũndũ ũrĩa ũrakĩrorwo nĩ kĩhingo kĩa mũico mbere ya makĩingĩra kũndũ kũrĩa, tondũ nĩ mathako magĩthiĩ ũguo na mbere nĩ megũkĩrehera bũrũri wa Kenya gĩconoko, tondũ nĩ mathako makĩrorerwo nĩ thĩ yothe. Na nĩ ũhoro ũngĩkorwo ũkĩima Kenya point kana ũngĩkorwo ũkĩima Kenya ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ũkĩharĩrĩria mathako ma mũthemba ta ũyũ. Ndikĩna ũndũ ũngĩ tĩ ũcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia mangĩ marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kĩharo-inĩ kĩu. Na mũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ngucanio gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars ya gũkũ bũrũri-inĩ na Leopards ya kũrĩa DR Congo yakorwo yambĩrĩria ndagĩka ta ĩmwe thiru, na nginyagia rĩu timu cierĩ itirĩ ciraingĩrania mbaũ ona ĩmwe no hĩndĩ mũthako wa mbĩrĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa ngucanio icio cigũthiĩ na mbere. Thirikari nĩ thingatĩtwo nine mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aciari thukuru-inĩ wa secondary wa Heni mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, tondũ mwandĩki Simon Ngure aratarĩria. Thukuru-inĩ wa secondary wa Heni mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo aciari maragomanĩte gũkũngũĩra arutwo arĩa marekĩte wega, kũrĩa marakinyĩrĩirie bata wa rũhonge rwa gĩthomo gũtirĩrĩrwo nĩguo rũtikahagũke. Ũguo aciari twamera tũkĩra tũrenda tũteithĩrĩrio nakĩo nĩ matũheaga, na warimũ tarĩu mokagĩra kũmakorwo gũkĩrathi thaa 10 nacio ciana igetĩkĩra nacio gwĩkate nĩ igetĩkĩra gũkooperate. Kuma mĩaka ya CDF ya Mheshimiwa Kwenya ambĩrĩirie gũtũhe Heni secondary nĩ tũthiĩte na mbere, ona kĩndũ kĩa mbere ambĩrĩirie na ithuĩ nĩ gũtũhe mbathi ĩrĩa yo ĩpromotete cukuru thĩinĩ wa gũtwara ciana thĩinĩ wa mathako, thĩinĩ wa maũndũ mwanya mwanya megiĩ gĩthomo. Maugĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩthomo matũũra-inĩ nĩ kĩhũrĩtwo njeki na njĩra nene, kuona ta thukuru-inĩ wa Heni mĩako ĩtiganĩte nĩ ĩhotete gũkinyanĩrio. Na ndĩmwĩra he ciana akoretwo agĩsponsor cikoretwo ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete, ona niĩ mwenyewe ndi beneficiary ya CDF yake,
tondu ni andeithirie mwana wakwa. Nie ni ndakena na ndacokia ngatho ni mheshimiwa na akinyire o hau na ateithiririe tondu tumwitha kwenya wa mathomo na ni athiete wega na ni akoretwo agitubanga wega. Kwanza mathomo, bursaries, school buses, gwika school innovation, gwaka irathi njeru, gwikira tairo na maundu macio mangi mothe magithomo tondu tutari githomo gutingihoteka. Mũmbunge wake na Ngofu Kwenya Thuku ni atũgĩrĩtie arutwo a thukuru wa Heni ni gwĩka wega na agakinyereria bata wa arutwo kũgĩa na mĩtugo mĩega o hamwe na aciari gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wao harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. I'm so happy about Heni High School, Mwalimu. Allow me to register my compliments to all these students. You are a wonderful students for this one reason. When everybody else is planning to be on the rampage, atuende nyumbani wamegoma, nyinyi mnatafuta nini imefichwa kwa vitabu? Si ni kweli? Yaani nyinyi mrare mafukuini mugetha nikiki hau thini. Clap for yourself. Wenda kwaga kurira muturire waku wothe. Niro muthi withomithia. Uigue mwana waku niwe twarahe kiheo haha. Tukimwira gikabasha kau. Ekio gathina ati mwana waku ndari wira athome. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Maabitha rũhonge rwa wathani wa matũra hamwe na athuri a nyũmba 10 mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ mahetwo nduthi cia kũmateithĩrĩria gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wao, na nduthi icio nĩ itanyĩtwo kũmateithia gũtangĩkĩra maũndũ ma hinahi ma kĩũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa maumĩra gĩcigo-inĩ kĩu. Na ũteithio ũcio ũheanĩtwo nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thingira wa Iregi Kato Olemetito ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo nĩkuo mũtabarĩri wa mĩhang'o thingira-inĩ wa Iregi Kato Olemetito agomithanĩtie ikundi itiganĩte cia wathani wa matũra hamwe na ikundi cia atumia na muoroto wa kũheana nduthi na hema kũrĩ ikundi ici. Nĩ kũrũmĩrĩra mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnga maobitha wathani wa matũra marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri, makiuga mĩthiĩre yao nĩ maritũhagĩra na ũguo nduthi ici nĩ cikũmateithĩrĩria hanene. Tunakuwa na shida ya security, tuko na askari wazuri, tuko na chiefs wazuri, lakini mobility vile tutasumbuka ndio inakuwa ngumu. Tununulie pikipiki moja, kamwambia hii Rongai division, sababu hapa Kajiado na viko division 2 Ngong, Rongai. Hii Rongai iko na residential associations ngapi? Kaniambia 6. Kamwambia fanya hivi, niitie siku moja chairman ya kila residential association na chief wake, akawaita tukakutana. Tukaona hii itatusaidia sana. Badala ya kupatia moja, wacha tupatie yote 6 pikipiki. Hata hizo 6 itaajiri vijana 6. Pikipiki mnaona hapa sio za watu binafsi. Sitanyorosha mambo ya vijana wetu, sitanyorosha mifuko yetu na tumbo zetu zitakuwa sawa sawa, si ndivyo? Nĩ haha rĩtana rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũhũthĩka nĩ ateti harĩ gũcogera ngũĩ na ta gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa atwarithia a nduthi kũrega kĩmanjĩka kĩrĩa mahetwo hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa president Kithure Kindiki akĩgiritanĩtie na ũcogeri. Juzi hata niwaambie vijana, nataka kuongea na vijana. Kulikuwa na empowerment ilikuwa inaongozwa na makamu wa rais. Hapa ililetwa na women rep wetu Mheshimiwa Lea Sanae. Kila group ilipewa wale walishiriki, kila group 1,500,000. Vijana wetu wa bodaboda wakapewa 400,000, wakasema hawataki 400,000. Na hata hujatoa shilingi moja 400,000 ukasema sita. Kato athiĩte na mbere na kũhũrĩra President William Ruto ndebe akiuga no ararutĩra mũingĩ wĩra matũra-inĩ. Tupatie amani, tuchunge Kajiado North yetu vizuri, tuchunge kaunti yetu vizuri, tuache kutumia kuchoma mali yetu hata kidogo. Mwambie yale yanayotazama huko si ya Kajiado North. Kajiado North tuko pamoja na serikali. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka na mũthikĩrĩria. Ngucanio gatagatĩ ga Kenya na DR Congo no ĩrathiĩ na mbere na timu ya Kenya nĩ ĩkwambĩte kũringwo mbaũ ĩmwe ĩndĩ thutha wa referee kũrora mũtambo-inĩ wa VAR yonekana yuma offside, noguo timu cierĩ itingĩranĩtie kĩndũ nginyagia rĩu. Nĩ kwamũkĩra mohoro mana mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
kendiga itare nakyo Nikendage nakyo keritare nakyo Na wanjerire dendeiga nataruhe Oikoro kitero lorete na kwanyu Gesi ya ndoge nduvere joke kuone Donaro yoire ningenge tigera ingangi Kainge Maria Idagaria kuonarete agaria mwene Ingenga kwirane muno gyangingo Nawe okanjera ndeleiga nataruhe kabisa. Levorarero careria que Maria Condorandora o carera mono Mare goiteka matikere muoi Euniora nyena no ningendo genyona Darora mbisa ya kogedie Maria Wadhakarete twagwetaga panjero Nare uneguo inyarete panjero Uhana ta ng'ombe imeretie dhambara Kenguire Maria Andwanyu moigaga tenende watonga Ni watonga nyoyo wale Maria Gitware ona kwanyu neguo makonyite ogeni Maria Andwanyu moigaga tenende watonga Ni watonga nyoyo wale Maria Gitware ona kwanyu neguo makonyite ogeni Nyimbo cia wahoma maingĩ cietio nĩ Madam J rũrĩa rũracoka rwĩtagwo Abidjan
Shaga wa cookies thegura jira hore akario bag light industry goko muci wa Nairobi no gogoyo gaithi andu akario bag muno makeria na andu adagureti mugaitheke dagureti hoye Ege muno mheshimiwa Shagaki wana Dr. Charles Mwangi kutoka Maragwa. Mafataro mambesha ni maigiheta muno matukweni mayatore na nikiona ithuĩ gũkũ Inoro FM tuikaraga tugĩgwĩciragia nĩ turagũtugana mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000, 50,000, 200,000, ciringi 300,000 yona ciringi 1,500,000 ici ũngĩoya mutorerane wa cenjia one huthu muno kwigwatira mbeca ici kuma kuria kwa Mpesa maisha ugufatara kuhura *272*1# rumirire mutaratara uria weho thake ndara hitukia ndagika 15 mwalimu Kenyomo wa Gicuguma niwe timekeeper wito mothe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kabisa. Thina waku na wakwa na ciana mwendo arekenga thukume ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika igwa gogo yo kwagira Abidjan one more Tondo ndathie mwendo areke ngutare uthune oyi menyerera ndukana tuoretwa mwendo ni andu agicagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo kunene ryo goko Afrika tigakurira mwendo andu gatume ciana irere kiria ngwenda ni umenyerere ciana o hamwe nawe mwene mitugo miega eo neo siraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika masavea mothe anyere mutongoretio ni savea Gikonyo ni mwagithio muno ni wa mari wa Family Enterprises rajira mwiharia AP Canteen mugibango horo wa ruracio rwa Gikonyo savea muge na mahinda mega na mucamanio mwega na maria mukwaria muhingia shomora Icheno yaku na ya ciana cito ndeciekagira muko ndewera inene guonda mumizi mwendo ngamiroranga naguo hwaine ndecigaga mitwe-ine tunyiagie hwae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika guoyo nĩ tate Lekedhie mwendo, lekedhie maelava, lekedhie maeswiti nengereria tu furungo twakwa mwendo, lekedhie wera wona ndakinya ngagotomera marua makugate
lakini ndakinya ningi Abidjan ikondo kunene ryogoko Afrika Gitao beta besti no igwa Abidjan ndere kuraihu koragwo West Africa. Festus Maina wake yarathikiriria gogoyo ya Kamwembe-ini gwake muciĩ kũrĩa Mwea werũ Tarengi. Muthuri ũcio nĩ aremire mũno gwake ndũngĩaga kabũri ũngĩrĩa ũngĩkinya gwake ũguo ũgaga nĩ thĩnjwo mũkarĩra Kamwembe-ini. Rege muno wa Weru ofisa Kiserian Kajiado West pamoja sana. Salimia watu wa Kajiado West, marafiki wangu sana hao. Ken wa Muthithio kwenda atia gogoyo metumi marenda atia mama kana Sierra Leone Angĩkorwo ndũrĩ ura download Wigo nĩ ũrahĩtũkwo nĩ maũndũ mega mũno na mabata. Maũndũ mega tũrahĩrwo nĩ Wigo ta gũkuo na njĩra ĩna wĩhokeku, matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki na gũkorwo ũkĩheo cashback wahũthĩra Wigo. Mĩ download kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. We makanika kana foodi wa thitima no wende gukorwo ukigia na certificate kana ujuzi wa gikiro kia iguru ufundithitio ni NITA. Hihi ni uratanya gukorwo ugithoma na NITA? Guku ni ruhonge rwa thirikari rurateithĩrĩria aruti a wĩra kunora na kuhiga makiria. Kumenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muciĩ wa tuginotana wa Kang'ethe, muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa.
kabisa. Gugoyo nĩ tate. Kwagerete muno nĩ nyĩmbo ciaku nĩ Jane cirakenia muno. Mustard Family, Dr. Edward Mugai and the family, Edwin Kagiri Wathe kana family, Gabriel Kanyige na family, Eric na Becky Anderson, Roma na David na family wakiwa Bangalore kule bũrũri-inĩ wa India. Geithĩkai muno muno muno. Nĩ mwageithio nĩ Liz Wamae wa Royal Media Services. Arajĩra mwendete Gogoyo muno na hena rũngĩ rũroka ndũgathiĩ haraihu. Back to back. Willy Mathenge nĩndakuona kũrĩa Gogoyo Kirinyaga. Janet Kamau ako tuned sana. Asante sana Janet Kamau. Na tũtitarainie no rĩtwa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Kabisa. Arũme nĩ mwamenywo. Maũndũ manyu mothe nĩ mamenyeku. Tena na tena mũtikaiganĩra. Mũtimwenda njerũ ndahĩtĩtie. Kuona nĩ niĩ mũrata ngwendete ũguo. Na no wanaga niĩ ndikũiganĩte. Kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki. Wanyua arũme nĩ tũkĩũmenyete. Kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki. Wanyua arũme nĩ tũkĩũmenyete. Mũgwĩka atĩa rĩu arũme na mũrĩ amenyeku? Arũme maiganagĩra mwekwo atĩa. Kwĩ mbura kũrĩ riũa no mũrathiĩ. Mũndũrũmwe mwena mĩciĩ nĩ kenda. Na ngari cianyu thũkago wikendi. Kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki. Wanyua arũme nĩ tũkĩũmenyete. Kunjoera nĩ ndarega nĩ ndũkũnjohithia nyeki. Wanyua arũme nĩ tũkĩũmenyete. Atĩ arũme mũiganagĩra mweka atĩa? Cokia ikĩũria kĩu arũme. Rĩu he ugire ngari nĩ thũku ya garaji. Kwanengeraga
wendo wonaga nie ndikuiganite nando kimora nyore magenyona kama ima wendo ni undu waku mwendwa kunjoera ni ndarega ni undu kujoithia nyeki wanyoro umene tuki umenyete kunjoera ni ndarega ni undu kujoithia nyeki wanyoro umene tuki umenyete kabisa. Kaya rume mukirire kamutaraje keria kiuria kiudoria wathi Mombasa Sabina ni wake wathi Kisumu akinyine wake Murang'a Waithera Nyeri Gathigia ona Meru na Ikamba no ari mucii kunjoera ni ndarega ni ndu kunjoithia nyeki wanyoro mene tuki umenyete kunjoera ni ndarega ni ndu kunjoithia nyeki wanyoro mene tuki umenyete makirete ki gutiri oraria atumia mwaga kwimenyerera arume megutwonia na maniuru maragaya njambere itara nyingi atena gutire njamba ya mwero mwe kunjoera ni ndarega ni ndu kunjoithia nyeki wanyoro mene tuki umenyete kunjoera ni ndarega ni ndu kunjoithia nyeki wanyoro mene tuki umenyete Makiraki PCEA Milimani South Presbytery Karen Central Parish na family ya dugata ya Ngai muturi wa mwiro ni maragwetera igongona ria licensing ya muturi wa mwiro ni gwikirwo kara na kuheo license ya kuhujia. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini wa PCEA Karen ria koragwo riganetio na The Hub Karen Shopping Center muthenya wa kiumia mweri 10 ni Sunday ino ingikwambiriria thaa 3 cia rucini. Guka gwaku mahoya maku na unyitaniri waku ni gukamukirwo na gatho okai turahe mawiko ma Jehova. Thaa 10 etigetie ndagika 27 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Ini ule waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu uyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua shesheni hakuhe nawe ngogoyo iratatataoke oyo warakario neke tondo wakioya merigo waigothio kare mokabo Yetiara itumbe gukwa na tiwore kagio na nguku no ni mogori Wathie gwa cugwo ndunduri ugukora rume wathie gwa cugwo ndunduri ugukora rume wathie ururuka bururi ugukora rume wathie ururuka bururi ugukora rume wathie gwa thoguo nyiri ugukora rume ona woka goko kwa Inoro ni ugutukora ni moira oyo ene nanie na wende ton tiendo ere tienda ga kurugio meha mundu rume ona ngeru muone mukariri amari eri ndaiguaga tondu
Yona wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora arũme wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme na wathiĩ Juja nĩ ũkũmakora mekua ingĩ wanjetera thuri noyo mwanguo norathua newe ũthũkĩirie mũciĩ Inakio yũrĩ na kĩara nĩwe wĩrĩga gũkwĩra ndirĩ ũndũ hotaga ena kĩharata kĩa gavana wa Ngogoyo wathiĩ gwa thoguo kũu Nyĩrĩ ũgũkora arũme na wathiĩ kwanyu Ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme na wathiĩ Gatanga nĩ ũgũkora MG Computers Gatanga nĩ ũkũmakora nĩ aingĩ inua ũyũ engoma ciakaitire thoni ũkũndeherea nyume nyumba maruru mage Kĩrimũ nakĩo nĩ kĩoru gũkoma kwene ũrĩ njago ng'oro tagekuo Kĩrimũ nĩ kĩũru ona wathiĩ kwanyu Nyĩrĩ ũgũkora arũme wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme atĩ Kĩrimũ nĩ kĩũru gĩkomaga kwene kĩnjaga kĩng'oro tagekuo kau nĩ kanjoya Kĩrimũ nĩ kĩũru ũyũ mokarie kumana kũndĩrerwo atĩ henye nyondo ici ndanakomera kabisa ũyũ wamokarie kumana kũndĩrerwo atĩ ndĩhe nyondo ici ndanakomera Mũtumia kũnjĩte athuri na ndatwĩria mũno ici nĩ ndari ciake wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora arũme ona wathiĩ Kĩrĩnyaga nĩ ũkũmakora me harĩa Nice Digital City Geithĩkai ũyũ wakua indo ciothe watiga nyũmba kĩbege nginya mbĩa cia iwatho nginya ngũire itara ciothe wagwa ndũgũtiga kweri akamũrĩhwo iru wathiĩ gwa cũguo Ndũndũri ũgũkora arũme wathiĩ gwa thoguo Nyĩrĩ ũgũkora arũme wathiũrũrũka bũrũri ũgũkora arũme Ngogoyo back to back arũme mwathira mosi arũme twanagũrana no wacira twanagũrana twanagũra gĩthĩna atumia nĩ aritũ nĩaritũhaga nĩkũgĩa iru nĩaritũhaga wawongithia rũnyondo kwagĩrire gũkũ
arahurire ruhi rwa mbico na ranjira tingomero gito ukiria kina kungorota thani ya irio nduginira ibuti naryo ndoitheranagia muciarirwo ni arume angi arume mweko Arome netwarumirio nekweaga netwarumirio nekunywa macebebu Arome netwaciareirwo ni arume angi netwaciareirwo ni agukame na baba rika riakwa mwiguta arahurire ruhi rwa mbico na ranjira tingomero gito ukiria kina kungorota thani ya irio nduginina ibuti naryo ndoitheranagia muciarirwo ni arume angi no nie na kano keng'ori turamenya uhoro ucio wa ibuti ti andu aingi maramenya ni ibuti riri anake ni mariguthira no mikonjo mariguthira mathire guthira gutiri uri rubora Arome netwanagirwo nengatha ici netwanagirwo twanonio rukungu nengatha ici ngatha ici gaithe kai aranguthire ruhi rwa mbico na ranjira tingomero gito ukiria kina kungorota thani ya irio nduginina ibuti naryo ndoitheranagia muciarirwo ni arume angi akire wake nya thani irio ndangenina ona itumbĩ rĩmwe kũrĩa nĩ thĩna Arome netwarwarire rwa meciria netwarwarire magane na mithiori Arome netwarwarire wa meciria netwarwarire magane na mithiori aranguthire ruhi rwa mbico na ranjira tingomero gito ukiria kina kungorota thani ya irio nduginina ibuti naryo ndoitheranagia muciarirwo ni arume angi ati no kung'orota ai arume nĩ maingĩrĩrwo mũno hau netwaikareirwo biũ nĩ ngatha ici no kung'orota ithuĩ ngatha ici nĩ ciatũikarĩire rĩmbo rĩu nĩ smart Arome twanagũrana no wacira twanagũra gĩthĩna atumia nĩ aritũhaga nĩ kũgĩa ihu nĩ aritũhaga wa mũgithia rũnyondo aranguthire ruhi rwa mbico na ranjira tingomero gito ukiria kina kungorota thani ya
irio ndugenina ibuti naryo ndoitheranagia muguciarirwo ni arume angi etago washira wakaranga tha rwimbo smart rwitagwo arume mwathira muci wa tuginotane Nord FM thengio muno mufarume kuma kuria Gatondo North ngeithi ciaku ne cia kinyiranga banoyo wa gogoyo na jokia gatho ringi kuri Kadiza kuria Thika Golf Club. Ai munapenda gogoyo sana, nilifurahi sana kuwaona. Thaa 10 etiketia dakika 14 Kenyumo wa Gicogoma mwalimu newe timekeeper witu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwana nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Thutha wa ndagĩka 12 Jeff Muga wa Waithĩra nĩ agũkana ndeto ici. Ngucanio ya mũbira wa magũrũ gatagatĩ ga timu ya Harambee Stars na timu ya DR Congo nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Makiri ma mashabiki arĩa matauma na tigiti wa kũingĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ maingĩrire kuo kĩa hinya. Na thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kũrio ĩgacĩrithie bara ya kũhũrana na njohi ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Tatumeirwo marũa nĩ aratakwa kinarĩ tondũ kwarĩ na pate kama kenjera ndikana tige ngita kama hũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega mũke tuonane makenjera ũgwĩti wa njeri nĩ mũnyaka tondũ wa gũgũkora. Okay. Kwari muthenya Jumapili kĩonanie wega ndĩkinye kuo kĩonere kĩrĩa kũganagwo ngainũka ngaheana rũgano kĩrambo ũskũrito wa njeri ndwara woe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamane ngere ikeno mũndũ ũmwe ndĩagĩrĩirwo njĩra kabisa.
takwana mokwanjo Bosco manyanga na kandi Togekinya gĩcagi gĩa Kenare twakorire twetereirwo tambathi twakinya Bosco akenjĩra nĩwe kawega ũgwĩti wa Njeri no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria Ngugoyo nĩ tate na twakinya twakenire mũno kwaria airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia tata gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama rĩahenagia ta nyanya iganjo rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega Onisha igoro igaikara kwa memba nacio kumba ikerwa Tethi ngoro gweti wanjeria keigerero thungi Ni kwari mwago Toke inokane twaimagaririo na iretu Makiuga roketi wanjeri netumu Tinange gachunje munda inukie kwao Tulia keitore Ane agia Rebaroro rwetione wa Dora kuma Kangema Gogoyo Die Hard. Asante sana wa Dora kutoka Kangema. Engineer Robert ware mwekenothia. Thank you muno Engineer Robert ware mwekenothia. Wajao Engineer asante ukiwa Mugumo Kiambu. Kimani Mauso ate waiga atea. Thank you muno Naomi wa Now Textile goko mushi wa Nairobi. Asante sana. Tagawa Gas Fafa wanyu ahone na ihenya. Fafa wanyu ahone na ihenya Tagawa Gas. Aterere yarata kwa Mwagodua na giombu Okanake Ona bure Yona giomu Naomi ne waigua wa Now Nairobi Textile Bude ona giomu wago na direda itate na totoge kuma kuria kwa Rembesha Maisha Ihinya *272 *1# Rumirira mutaratara ucio wone ugithukuma besha shiringi 10,000 50,000 200 300 na kimajika kia milioni 1.5 o muthenya wa Saturday Rogoro Nazwa KU arajera jera mundu gwitwa Tagawa Gas Daddy ahone na ihenya turamuhoera kuhona kwa na ihenya Tagawa Gas Fafa wanyu ne koigwa mzuri Niodo wa public demand Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane Wendora wale na gwokae wathireko Ria wa molingagira nigetha mwendane Mr. Mujuga ni ashokerwo Igwaro iba makowagira Ketha keria wandire tiga koinainia kiongo Ogwo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Mujuga eka yore Nikwara ujuga ari yangi Nĩwonirio nĩ Mujuga kũringanagira Rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mujuga we Anyuaga kauke Mujuga we Haria Nice Digital City Ketiga komoka na waigua teine rĩaku Nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo Ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebe Reverend Stanley Gashaja wa kanitha wa ICK Matogota Thengio niwe wanyonirie rwĩmbo rũrũ na ngĩrwenda mũno
Ione akwe njera na ndere gorwe mwanake tiga kono gya duyo kematwaraga dudu Kedendaga komo igya nawe okemoringera ketha kiria wahandire tiga guthithina Mujuga ikaragira sina tabu augaga we ndari na thina Newonirio ne mujuga koringanagira Egore mutego ine ndagioke agigotegure Chukua kiango ocio niguo mucara Wakenaga muno Kenderea waningagira Mujuga ni murata muno wa muhindi wa Exhauster Mujuga ikaragira sina tabu Wathukiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ninge nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Mr. Mujuga we kabisa. Kawagariria goko wa moyo waro ari arauga ate Mujuga neonekagia kanja etana kwa muthoniwa na dakani ana muiretu Good afternoon Governor Kaidele salimia madaihads wa Gogoyo wakiwa hapa Acacia Kitengela kutoka kwa mwalimu Zablon Mushiri tusalimie Engineer Gasha, Engineer Mutugi, Water Engineer Wangoya, Surveyor James Getaro, Surveyor Benjamin Bute, Surveyor Dennis Jega, Surveyor Isaac Geshope, Registrar Asumta, Lucia Jerry na wa Bogo Warogai nyuothe nemwagaithio ni mwalimu Zablon Mushiri. Mwothe Mushiri kae uthira Gitengera Acacia. Ndona murale na engineer na surveyor na registrar. We taigua engineer Gasha, engineer Mutugi, engineer Wangoya, surveyor James Getari, surveyor Benjamin Mbute, surveyor Dennis Jega, surveyor Isaac Geshobe, registrar Asumta, Lucia Jerry na wa Mbogo Warongai. Ushoka unjira kana methe onera aroreka. Haya, huyo mwingine naye amekuja hapa ni my friend hapa anaitwa Maxwell Jeho, asante sana Maxwell Jeho. Reke tuthie mohoro-ini tondu ndirona ngerwo Harambee Stars ni taya ebere icio ni tukuigwa kuma kuri Jeff Muga wa Waithira. Harambee Stars mufira warathie na mbere marathaka na Batoto ba Mungu ni thaa ikomisha hwaine ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Ngucanio mubira wa maguru gatagati ga timu ya Harambee Stars na timu ya DR Congo no irathie na mbere kiharo-ini gia Kasarani kuria Harambee Stars ihurite DR Congo bao imwe. Makiri ma mashabiki aria matauma na tigiti cia kumetikiria kuingira kiharo-ini gia Kasarani na maigerire kia hinya na thirikari ni uritie gacirithie bara ya kuhurana na njohi na dawa cia kulevya. It's Austin Odhiambo
with the strike that sends Kenya into rapture. Kuna jamaa kwa nje nyuma wananifuata. Lakini sasa kitu imechangia hapa, unaona hiyo kuna force yote. Kulikuwa na ile kwamba kuna watu watakuwa wanaingia hapo ndani kufanya one time. So somehow kuna vile watu wamejaribu kumanejua. Atumia ni tolirete hinda inene ya ngoro. Koguo tungihoya thirikari ithie na mbere na kunyitirira uhoro ucio wa kuhurana na njohi. Na mtu hata ambaye ananunua maziwa ya kina mama lita moja shilingi 20, hiyo ni hatia. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Ngucanio mubira wa maguru gatagati ga timu ya Kenya na timu ya DR Congo no irathie na mbere kiharo-ini gia Kasarani guku mucii wa Nairobi rungu rwa mbitika cia CHAN ende ihinda-ini riria athaki mamba guthie kuhuruka ihinda inini kana half time. Na ginyagire timu ya Harambee Stars ni hurite timu ya DR Congo bao imwe iria igiririo ni muthaki Austin Odhiambo. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo with the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star has risen exponentially now. Kenya might have started this first half on the back foot, but they ended very much on the front foot. In added time, Austin Odhiambo latches onto one and finishes with aplomb. Driven wide, takes it onto his left. Ndombele closing him down from one side, Kalonji on him from another. He finds space between two defenders. An exceptional finish beyond Difonge, and Kenya have their goal. A historic first goal in the African Nations Championships for Kenya. What a time to be alive. Na kuma metha-ini ya mohoro ya Inoro FM tukendithiria timu ya Harambee Stars uhotani ngucanio-ini iyo. Na hau kabere makiri ma macambiki ya timu ya bururi ya Harambee Stars aria matauma na tigiti cia kumetikiria kuingira kiharo-ini gia Kasarani kwirorera ngucanio icio ni matauririe maabitha borithi hinya na mahota kuingira kia hinya kiharo-ini kiu. Mwandĩki Jathani Kamau ni yoneire gicanjama kiu na atuhariria riboti ino. Mashabiki ma mubira wa maguru bururi-ini megwetereire na mito minene mubira wa Harambee Stars ya Kenya na The Leopards ya DRC. No ndagika nini mbere ya mubira wa mbere thaa kenda, magana ma mashabiki aria matauma na tigiti ni marogire megikona gukiria birithi hinya. Mashabiki macio mahuthirire mwekerere ya ngari cia mugathe Ruto ikuingagira. Nĩndeto icũngĩire mĩhang'o ya ũgitĩri kũrũgama ũramwe na kũrora andũ arĩa mena tigiti makĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo. Songa. Wewe songa. Utaingia baridi. Songa ni huko. Haujalipa kutoka kitambo. Nona ukirora uguo kwina magana ma mashabiki mamwe na tigiti. Nona ukirora uguo kwina magana ma mashabiki mamwe na tigiti matanahota kuingira thĩinĩ wa kĩharo kumana kurigĩrĩrio nĩ maabitha ũgitĩri. Majina naitwa Festus Mwema, mkaaji hapa Kasarani Roysambu. Nimekuja nikitarajia nitapata ticket kwa ground but sijafanikiwa kupata. Naambiwa twende kwa nyumba tukawachia kwa TV. Wenye hawajapata ticket. Ndio na plan kuona kama ndaibuy. Lakini sasa naona vile wanatufukuza hapo inamaanisha wataki tu buy tickets. Wanakwambia jibu umefika hapa? Sijafika pale. I think unaona vile wanarudisha watu. Okay, madam, uko umejaribu kununua ticket? Mimi niko kwa mfuko ya mzee saa na ngoja tu aamue. Okay. Yaje brother? Okay, ulikuwa na ticket? Ya, alikuwa nimenunua online. Lakini vile nimechelewa. Unajua sasa shida, hii kitu kuonoa hii kitu. Kuna watu sasa hivi wengi hata kuna jamaa kwa nje nyuma wananifuata. Utaisha jamaa kia muthenya wa umuthi kiumanite na kuhiwa kwa ikiro cia uteti bururi-ini. Lakini sasa kitu imechangia hapa, unaona hiyo kuna force yote. Kulikuwa na ile kwamba kuna watu watakuwa wanaingia hapo ndani kufanya one time. So somehow kuna vile watu wamejaribu kumanejua. Sasa hiyo squad hata wenye hawako na hiyo mambo na wenye wako nayo, hiyo squad ya tutam na one time wamechangia watu innocent. Unaona? Ndio unaona kuna force sana, wanachuja sana. Hiyo ndio kitu imechangia, hata watu walikuwa wamekata. Hiyo ndio kitu imechangia kwa effect. Na mimi naweza ambia wa Kenya, tukitaka vizuri, hii ni mpira ni ya Kenya. Ni yetu sisi wote. Tuweke siasa kando. Tusherekee tu Kenya.
Wewe kama 2 term, wewe kama ni 1 term, kaa kando, tuna history. Ngoja 2027. Gary Fotara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan. Na aruti wĩra othe a thirikari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mekĩrage t-shirt cia timu ya Harambee Stars, timu ya mũbira ya Harambee Stars mweri-inĩ ũyũ wothe wa 8 hĩndĩ ĩrĩa mbĩtĩka cia CHAN cigũkorwo igĩthiĩ na mbere. Na minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe ũheanĩte mwerekero ũcio, akiuga ikinya rĩu nĩ rĩkũhe athaki a timu ya Harambee Stars mĩto ya kũhotana mbĩtĩka cia CHAN. Tũgĩtigana na icio, aikaria matũũra matiganĩte mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a mbara ya kũhũrana na njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. Na tore Victor Kĩnuthia aratarĩria, aikaria acio maugĩte njohi ĩyo ĩthiĩte na mbere na kuharagania mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Njohi njĩkĩrĩre mũkana na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩharagania mĩtũrĩre ya andũ ethĩ na nginya gũthingithia mĩciĩ. Mũndũ ũrĩa angĩenda kũrutwo maũndũ-inĩ mau ma gũtiga kũnyua njohi kana bangi kana ndawa no etheirwo kaũndũ angĩka ta gakothi ta kau madamu atwethagĩra nĩgetha ũkĩmũruta harĩa njohi-inĩ ũhote kũmuonia harĩ ũndũ arĩkaga na akona kanyamũ kanini agaikia mũhuko. Mũingĩ ugĩte kumana na ũnyui mũru wa njohi, aciari aingĩ matũire na kĩrĩro gĩa kuona mĩtũrĩre ya ciana ciao ĩgĩkobobana. Ũhoro-inĩ wa njohi nĩ ũhoro ũkoretwo ũtũhĩngĩte mũno. Niĩ mwene ndĩmwe affected, ngakorwo ndĩna mwana thomithĩtie na tinie nyiki nĩ ngĩtuĩkĩte ũguo, agathoma akarĩkia mathomo marĩa harĩa gũkinya, agathiĩ college no agacoka agatuĩka mũndũ wa kũnyua, agakorwo arĩ kĩndũ kĩũru piũ. Rĩu maroria thirikari gũcokia mwĩhoko wa mbeũ njĩthĩ mĩtũrĩre-inĩ na njĩra ya gũka na tabarĩra cia kũmakũra kuma mũtondo-inĩ ũyũ. Atumia nĩ tũrĩrĩte ihinda inene ya ngoro, koguo tũngĩhoya thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ũhoro ũcio wa kũhũrana na njohi, na nĩgetha njohi yathira ciana citũ ciĩrũgamie na cihote na kũrũgamia mĩciĩ yao. Kũringana na Ada Nduta ũrĩa nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Dream Hub, arĩa maingĩrĩire ciĩko ici no mateithĩke mangĩnyitĩrĩrwo ta ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩka. Na maũndũ maingĩ mũno tũngĩteithia mbeũ njĩthĩ namo, na nĩmo maya tũracerekea mũthenya wa ũmũthĩ, kũmaruta kothi itiganĩte ta driving na maũndũ mangĩ kwĩhota kwĩyaka. Kanitha harĩ maũndũ mamwe tũrona ciana citũ ici nini nĩ iraga rũciũ rwao nĩ tondũ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Thirikari tũkare ingĩrĩre na njĩra ĩmwe nene mũno make sure atĩ njohi ici cia ibango na ndawa cia kũrebia nĩ ciatũma kaimana nĩgetha ciana citũ rũciũ rwao tũkaruona. Nginyagia rĩu Mathioya andũ matanyihĩire 4,000 nĩ makũrĩtwo mĩnyororo-inĩ ĩno, kũrĩa ningĩ mathomithĩtio kothi itiganĩte cia moko. Dream Hub nĩ koretwo ĩrĩ bũrũri wa Kenya, makĩria mũno gũkũ Murang'a nĩ tũkoretwo na wĩra mũingĩ, nĩ tũkoretwo na makĩria ma andũ 4,000 arĩa tũngiuga tũteithĩtie na angĩ aingĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tũthiĩ kaunti-inĩ ya Narok, na gavana wa kaunti ĩyo Patrick Ole Ntutu nĩ orĩtie arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ĩyo matige kwendia mbembe ciao irĩ mĩkohoro. Augĩte arĩmi kwendia mbembe ciao itarĩ nyũmũ no kũrehe ng'aragu matukũ-inĩ ma thutha-inĩ kuona itingĩhota kũigĩka. Oro rĩrĩ nake mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Rebecca Tonkei arutĩte mũkana kũrĩ agũri a iria arĩa makoretwo makĩgũrĩra arĩmi iria rĩao na thogora wa gũte. Wanyũke wa Mbogua arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gavana Ntutu akĩaria arĩ mwena wa Garita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo, augĩte nĩ kĩeha kuona atĩ aikari mathiĩ na mbere kwendia mbembe ciao irĩ mũkohoro, thutha-inĩ nĩ magakorwo na thĩna na kwaga nginya cia kũrĩa. Waomba wa Masai, naona sahizi ni wakati wa kufuna ngano na mahindi, na nimeona watu wengi wanauza mahindi kabla ijafika wakati ambayo inauzwa, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba kutakuwa na njaa baadaye, kwa sababu kama unauza ikiwa mkoro alafu sasa wakati inafunwa wewe una mahindi ya kuweka kwa nyumba yako na boma yako, ina maana kwamba tutapata shida kubwa sana ya kiangazi ambayo wananchi watapata. Idaineo rĩu nake mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Narok Rebecca Tonkei akiuga nĩ egũtongoria mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Narok wona agũri a iria mathiĩ na mbere kũmahinyĩrĩria, kuona ng'ombe ici cia iria nĩ iteithagia atumia na njĩra nene. Na mtu hata ambaye ananunua maziwa ya kina mama lita moja shilingi 20, hiyo ni hatia, kwa sababu hakuna maziwa ambayo inauzwa shilingi 20. Hatutakubali, na hiyo sio sheria, na mtu hata ambaye atafanya hivyo sisi kama kina mama tutaandamana na kudili na huyo mtu vizuri sana. Gavana ũyũ oho nĩ oete mweke ũyũ gũcokeria president Ruto ngatho nĩ gwĩtĩkĩra rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli rũkorwo rungu rwa kaunti ya Kajiado. Nashukuru rais wetu William Ruto kwa sababu ya kutupea
ya Amboseli. Tuliuliza karibu mwaka 2 iliyopita, na sasa juzi cabinet wameidhinisha ya kwamba sasa Amboseli inaenda kwa Orkajiado, na tunataka kumshukuru yeye sana. Aciari ni moritio marore ciana ihinda riri cirĩ rũtha makiria mwana wa kairitu niguo kumuthara ugwati-inĩ wa kuruithio kana kuhikithio kia hinya. Pia naomba kwa sababu sasa watoto wetu wamekuja kutoka kwa mashule, tusaidiane tuhakikishe ya kwamba wale watoto wetu ambayo bado wako shule wabaki kwa shule. Hata shule ikifunguliwa tusipate wale ambayo tunasikia wamepata mimba ya mapema ama wametoka kwa shule. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyuike wa Mbugua. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ wa Uasin Gishu na gavana wa kaunti ĩyo Jonathan Bii nĩ oretie thirikari nene ĩteithĩrĩrie thirikari yake gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa mathibitarĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Bii augĩte mbeca iria magayagĩrwo ta magavana iria cia thirikari cia matũũra itingĩigana tabarĩra imwe nene na iria irahutia mũingĩ na njĩra nene. Constant budget that we have cannot allow us to finish some projects that are really hanging, including the Siwa Level 5 Hospital and Tiret, which is in Tarbo, and Keses. We did request the President last time he was here, and he agreed to support us to complete the projects. And there was some budget that was passed by the national government, and we were given the 3 facilities 50 million each. But to date, we have not received that funding, and we wish you that you fast track and make sure that we have the money so that we can complete these projects so that the people who are in issue will be served better. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Gikundi kia mawakiri nĩ gethaganĩtie gĩthomo kĩgiĩ watho kũrĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gathaite mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ikari acio mathomithĩtio ũhoro wĩgiĩ macira ma ngucanio cia mĩgũnda, ihoto cia atumia a ndigwa hamwe na athuri gũtirika ciana ciao gatagatĩ ka mangĩ. Oho no matarĩtwo kũhĩmbĩria njĩra cia gũtuithania ngucanio ciao nja wa igoti ithenya-inĩ rĩa gũthiaga magoti-inĩ. Wero wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mũingĩ matũũra-inĩ ma Gathaite na matũũra marĩa marigicĩirie wadi-inĩ ya Gĩthoboko Gatũndũ ya Rũgongo nĩ ũragĩire na mweke wa mwanya wa kwamũkĩra motungata ma kĩwatho igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩmagia. Wakiri Frederick Mariga nĩwe ũtabanĩtie gĩikaro gĩkĩ. Gwĩ Gĩkũyũ-inĩ ũhoro wa mĩgũnda nĩ very critical, ũhoro wa succession, na hota gũtarĩrio maũndũ macio mothe na maheo makinya maigana ona marĩa mangĩhũthĩra. Na nyingĩ makiri amerutanĩria maigane makumateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na macira macio marĩa angĩ mena macira current ongoing na maheo legal advice. Koguo no gweterera macira macio mathiĩ igoti-inĩ mawakiri mekũmawakilisha for free. Hĩndĩ ya ũtungata wa mathĩna ma ũgai wa mĩgũnda na athuri gũtiganĩria ũreri wa ciana nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene. Thĩna marĩa tuona andũ menamo ma kĩwatho nĩ maũndũ makoniĩ mĩgũnda na athuri gũtiga ciana ciao. So those are children rights cases. Na mawĩra ma succession, andũ hihi mena mĩgũnda matigĩirwo nĩ maithe mao na matirĩ magarũra. Atumia a ndigwa onao nĩ mareyumĩrĩrie kũmenya ũrĩa mangĩkinyĩra kĩhoto kĩao kĩrĩa kaingĩ kĩagararagwo athuri ao marĩkia kũhurũka. Especially widows nĩ mũtũkoragwo na mathĩna maingĩ tondũ rĩrĩa watigwo andũ a mũciĩ nĩ magũkagĩrĩra mũno, na rĩngĩ indo cia mũthuri kahana ta marenda mũtunyu, ona wathi gwetha haki-rĩ rĩngĩ ũkona nĩ ũraga. No rĩu niĩ nĩ ndagĩa na ũteithio na no njĩre atumia othe mũndũ ũngĩigua hinyĩrĩrĩkĩte thirikari ĩ open gũteithia mũndũ. Community nĩ yarĩkia kũnorwo na kũmenya bata wa kũrũmĩrĩra watho atĩ mũndũ ndagĩkuoya sheria mkononi mwake, na nĩ mamenya atĩ bata wa gũka gwĩka succession na kũiguana, tondũ andũ aingĩ magĩaga guoya na kwaga kũiguana nĩguo magacoka makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na process ya gũthita gĩkuũ nĩyo succession. Gũkĩrĩ ũguo Akenya aingĩ makĩrĩkana atĩ magaga gũthiĩ gwetha motungata ma kĩwatho nĩ gwĩtigĩra thogora wa cira, magĩthingatwo oho kũhĩmbĩria gwethaga ũiguano matanakinya gũtwarana magoti-inĩ. No maranĩrie through offices cia cifo, offices cia andũ angĩ ta athuri a matũũra makahota kwaranĩria na kũiguithania nĩgetha matonginya macira mothe mathi magoti-inĩ, no marĩa marĩ magĩthiĩ igoti-inĩ. Na macira maingĩ ma gũkũ gwitũ nĩ andũ mangĩaranĩria, nĩ maũndũ ma andũ mangĩaranĩria na maiguithanie. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gathaite Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti ya Werũ wa Mwangi nĩ gũtũtirihĩra mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 nĩ ngũhũndũka na matamona cia handa thaa 11
ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Dagitare Kendo Asami ni mzuri kabisa. Sambo Nairobi de morwaru muno malaria makugoroka norere ndamuonire nie Joyce Waithera wendo kenji orangoro nginya niengehona norere ndamuonire nie Joyce Waithera wendo kenji orangoro nginya niengehona Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri Kona Sami tare muthondeke nyona nĩ wega niĩ Joyce tuĩke ndawa yakwa na ngĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane makĩria nĩgetha wendo rume na ngĩthondeka no nginya tũthiĩ kwao mũciĩ tũkamenyane makĩria nĩgetha wendo rume Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri Twakinya kwao kĩrĩrwa tũgĩtuo mũno Moine mwanake ogwĩtwo mbũrũ gĩa gũthĩna Kĩnga wa Wairimũ mũthuri mũkeni Cambeki akĩngarĩrithia kĩrĩrwa niĩ ngĩkena mũno Kĩnga wa Wairimũ mũthuri mũkeni Cambeki akĩngarĩrithia kĩrĩrwa niĩ ngĩkena mũno Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri Ndikariganĩrwo nĩ ũtugi mũnene ũrĩa ndatugirwo itũra-inĩ rĩa Kĩrĩrwa twathĩnjĩirwo ndegwa tũkĩrĩa nginya tũgĩtigia naguo mũratina tũkĩnyua tũgĩthamba naguo twathĩnjĩirwo ndegwa tũkĩrĩa nginya tũgĩtigia naguo mũratina tũkĩnyua tũgĩthamba naguo Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni
Ando itora reu ngomwira ti kurandorire ningomuhe namba ciakwa cia thimu murire na nĩ ciaigĩrĩ inya ithathatũ kenda ĩmwe kĩbũgũ Nairobi Sami Mũraya niĩ nĩ ngũmwamũkĩra na nĩ ciaigĩrĩ inya ithathatũ kenda ĩmwe kĩbũgũ Nairobi Sami Mũraya niĩ nĩ ngũmwamũkĩra Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagĩtarĩ Kendo ya Sami Nĩ mũthuri Joyce Waithera Thengio muno kuri Kenya Power nĩ gũcokeria andũ thitima kũrĩa matũra-inĩ ma Kirinyaga. Asante sana. Nĩndona ngĩrwo nĩ ciacoka. Joyce Waithera part 1 na part 2 nĩ roka. No nĩ njũ ndũngĩaga mabataro ma mbeca amu maũndũ nĩ maingĩhĩte mũno na ithuĩ gũkũ Inoro FM nĩ tũrathi na mbere na gũgwĩciria nĩ tũragũtugana mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 ona milioni 1.5. Ta imagine ũhotanĩte mbeca icio tabarĩra-inĩ ici citũ na nĩ ũhũthũ mũno kũgĩa na ũhotani ũcio. Ũndũ ũkũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca. Na wenda gũtwarĩrwo kamũrigo handũ ndũgathĩnĩke etha WeGo. WeGo nĩ andũ ehokeku, nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki na nĩ maracokeria customers cashback wona mwathiĩ thabarĩ na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 ũkuo no shaba. Wakinya kĩendege geithia Wainaina yekora Nyahururu Origani oretha haya Wakang'ethe muthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Joyce Waithera wende kabisa. Mashabiki makwa ngũmwĩra ti kũrandorire wenda kũmwĩra nĩ namba cia thimũ ndacenjirie na nĩ cio 2-3-9-7-3 Nairobi Sami Mũraya na nĩ ngũkwamũkĩra Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagĩtarĩ Kendo ya Sami nĩ mũthuri niĩ Sami Mũraya ndarĩkia kuma kĩrĩrwa ngĩciria njukĩre thĩka kĩrabu Vibe Star nĩguo ndamũreĩrĩ ndute rũkũngũ rwa njĩra na ngĩgeithagia macambĩki makwa mathĩka Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagĩtarĩ Kendo ya Sami nĩ mũthuri asada Mashabiki makiuga no nginyagia ndĩmainĩre makĩambĩrĩria kuga mbuna kũua ihũni Washimeni magĩciria atĩ nĩ mbara yaumĩra makĩhũra ing'ora borithi gĩitĩka tambura
Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri Gugoyo ne tate Netwa maiguithirie nginyagia o makeiganĩra makiuga matigũthio nao nĩ megũkatika kĩndũ maugire matangĩka ona kwea tondu me wĩra-inĩ no rwĩmbo nĩ megũkatika Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri Kurugea guthina tondu onake twari hamwe agithie topura ibubucire ya wacomba ni wakorire Simba mari hamwe na kigia magiuka nacio marwere rugima rwa ng'ombe Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Dagitare Kendo Asami ni mzuri wekatia Wala irembo rio ya ng'ombe wegethira Akare njoka akigura kindu gya gũgĩikũrũkia ta wĩcirie kwahanaga atĩa ĩni Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025 twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Inoro
Muciĩ wa Tũginotana na titagoko kumagwo thaa 10:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Muciĩ wa Tũginotana. Gogoyo ne tate Kamugo daine kama hoa Tukina nyoni sialiera ine Nekwanore airate kaniera Serika na mwendwa wakwa Nindoka muranda Nindo imade siakoraya Medali mare awanarira Murata ne masoke kiongo Murata wako ayokia ngeili Kikombe gyaku nĩndanywĩra Mithori yona kĩgirĩko Reke matuĩke kĩrathimo Murata cokia ngoro ndunu Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ No menye nĩguo mwendwa wakwa Nĩtawanjikirie ciara maitho kabisa. Mwendwa wakwa taririkana Murere anene anjurĩire Wĩnawe hanyurũgitoine Mwaheire kisi 40 Ngatea mwendwa ngũkwĩra atĩa Wĩnawe ndionaga wakuga Ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire Hekisi mwendwa ta hekisi Hekisi mwendwa ndenda kũgũrũka ngũrũke Yeah Mwendwa wakwa taririkana Murere anene anjurĩire Wĩnawe hanyurũgitoine Mwaheire kisi 40 Ngatea mwendwa ngũkwĩra atĩa Wĩnawe ndionaga wakuga Ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire Hekisi mwendwa ta hekisi Ngũkinyia hau nĩgetha ndikarĩre mwendwa Nĩgũkwenda Nĩndaigua ngoro yathingithio nĩ wendo I love you too much Aikaria gatura nginya gĩtura gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Kana we nonge kona
mainge Mokaro chogo koke Najume taga kinya Wemurata kareata Motuko mwenda kwanire Dagweta ndwete kire Mwendori yoke inama Mwendoge shoko getiera nyimbo icio cia DK cietione Mr. Jagon arajira nyimbo icio cia DK twathiaga December Hotel Thika 1980s nikuwa mathiaga koina Senior Citizen Mr. Jagon, asante sana. Selection yaku ya nyimbo cia DK ni pio na ijaga Milka wa boy wa Mwagithegio ndirona ni hindi urehariria gutwara andu kuria China mweri 18 mweri uturi wa kanana muge na rugendo rwega Gogoyo back to back.
thutha-inĩ nĩũkandirikana ikwenda twarie nawe mũno tũgatũmenyite maithori wendwa wakwa thiĩ na wega thutha-inĩ nĩũkandirikana kabisa. What a simple heart you are. You are cheated and you left me. You forgot my love. What a simple heart you are. What a simple heart you are. You are cheated and you left me. You forgot my love. Kumawa dieno kendiga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mwendo wakwa wathireko ankoma newanje kerire komaga kemogothaga ankoma newanje kerire kumawa dieno kendiga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mwendo wakwa wathireko ankoma newanje kerire komaga kemogothaga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mwendo wakwa wathireko ankoma newanje kerire komaga kemogothaga ankoma newanje kerire kuma wathieno kendiga ankoma newanje kerire ikomagane mesiria ankoma newanje kerire mwendo wakwa wathireko ankoma newanje kerire komaga kemogothaga ankoma niwanjikirire rwitagwo niwanjikirire ngoma riro Tom Mwangi mucio watugina utana Inooro FM rwatukinyeria thaa 11 itigetie ndagika 13 kinyomo wa gicuguma niwe timekeeper witu umuthi mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro Guoyo nĩ tate Gide njoroge ondeaga kĩmungunyo gide njoroge weno mihuri gide njoroge ondeaga kĩmungunyo gide njoroge weno mihuri ongoragĩra njoi nyingĩ ma na niĩ njugage atĩ no ndũgũ gĩgithĩnĩkũ Johana Njoi kamũira ninĩte ũthiĩ kwĩ mũka wakwa nĩkĩ mungunyo ĩgithĩ Njoi nongamĩrĩha nĩkĩ mungunyo ĩgithĩ Njoi nongamĩrĩha mwĩranaga atĩa ngari-inĩ ũtukũ na mũtumia wakwa wa mbũri mwĩranaga atĩa ngari-inĩ ũtukũ na mũtumia wakwa wa mbũri mũhĩmbanĩirie mũroranĩte githĩ nĩ Njoi yakundĩhaga mũhĩmbanĩirie
ate nyimbo cia tione maina plana kumarware kemungunyo star 272 star 1 hash rumirira mutaratara ucio korwo wi besha ine cia mbesha maisha Shesheni hakuwe nawe. Gogoyo back to back. Aidani gakinyungo shokenye ngado Nesie konyi ngesia batao jekete Umamode nyore atwana nirio kinye Kasie kone nyingyo tagatuwa ujekete niengakena Aidani gakinyungo shokenye ngado Nesie konyi ngesia batao jekete Umamode nyore atwana nirio kinye Kasie kone nyingyo tagatuwa ujekete niengakena Kabisa. Ningado na ningene dengyo ningado Wero ngoro na koro dokinyaga Uyo vitu jitiketie ugakinyo ne java Wambere ndule wajonora mbere ya mwingi Nakundiga ne ya vitendine warakara Kiana gikeno tugaya na gatanya matuko maniriria Withina kana gutare Wambere ndule wajonora mbere ya mwingi Nakundiga ne ya vitendine warakara Kiana gikeno tugaya na gatanya matuko maniriria Withina kana gutare Ningado na ningene dengyo ningado Wero ngoro na koro dokinyaga Uyo vitu jitiketie ugakinyo ne java Oh yes. We go. Wanga tukondo korabo na gwa mwendwa Adulia na kendire ngakwana nao Wemo ile tuwe kindele totaga kinderu Wemo ile tumogima na mandore ke ongoyo Wanga tukondo korabo na gwa mwendwa Adulia na kendire ngakwana nao Wemo ile tuwe kindele totaga kinderu Wemo ile tumogima
Mana mandole ke ongoyo Ningado na ningene dengyo ningado Ningado Mwero wa corona koro dukinyaga Oyo vito jitikiti uga kinyo nejeba Evergreen Itambaya siameda niye dire dagura Nyumba isa inagateno emotumia Anake magetwara nguo cia ondungi cia kwanditwaraga no kiongoco kia ngatho itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ici inagateno emotumia anake magĩtwara nguo cia ondungi cia kwanditwaraga no kiongoco kia ngatho nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho Mwero wa corona korwa ndukinyaga uyo wito jitikitie ugakinyo ni Jehova Ndungo wa mweji he kuria Nyeri arauga ni kabisa Nengatho na ningene thengio nengatho murata wakwa nengatho na ningene thengio nengatho Ndoraga njũkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo Nagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo Murata Nene thengio nengatho murata wakwa nengatho na ningene thengio nengatho Ndoraga njũkagĩrĩra Shesheni hakuhĩ nawe Ndio hiyo sasa Bwana nipe pesa watoto wana njaa lakini mke wako mnapenda kutangatanga hata majirani walichoka kumuona wao kusema fungani milango anakuja masikini Bwana nipe pesa watoto wana njaa lakini mke wako mnapenda kutangatanga hata majirani walichoka kumuona wao kusema fungani milango anakuja nioka gutukomba watu wote wa Nairobi wakuona kila siku kuingia nyumba zote Sachanga kanisa tafadhali bwana rudi watoto wanalia sababu mke wako shazo ya kutangatanga sasa majirani walichoka kumuona wao kusema fungani milango anakuja Muthe athire kwa ngatha masikini ameenda kwa ngatha Asante Sami Gakuha kutoka Kiambu Wagane kabisa Wewe bwana rudi Watoto wako na njaa Unafanya nini bypass? Masikini Igua gita Ucio muhuri weyo gita ni international Wewe bwana rudi nyumbani Watoto wako na njaa Bwana nipe pesa watoto wana njaa lakini mke wako unapenda kutangatanga hata majirani walichoka kumuona
Masikini. Upona nipe pesa, watoto wanalia, sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, wawa kusema funga ni milango anakuja. Watu wote wa Mombasa wako wana kila siku kuingia nyumba zote sachanga kali sana. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazo ya kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wawa kusema funga ni milango anakuja. Wako na Mujuga bypass. Wawa kusema funga ni milango anakuja. Wawa kusema funga ni milango anakuja. Masikini anakuja kutukopa. Netha ikomine mweshia hwaine. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Na timu ya bũrũri ya mũthako wa magũrũ Harambee Stars rĩu ĩkirie kũiyũkia ũhotani, nĩarĩkie kũiyũkia ũhotani thutha wa kũhũra timu ya Leopards ya DR Congo mbĩtĩka-inĩ cia CHAN iria itabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na yahũra timu ĩyo bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Na bao ya momwe ya Harambee Stars ĩngĩririo nĩ mũthaki ngũthi Austin Odhiambo, kũrĩa ĩkũngũĩirwo na njĩra nene nĩ macambĩki kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kenya looking to advance their cause, looking for a goal, and they find it brilliantly in added time. It's Austin Odhiambo with the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star has risen exponentially now. Kenya might have started this first half on the back foot, but they ended very much on the front foot. In added time, Austin Odhiambo latches onto one and finishes with aplomb. Driven wide, takes it onto his left. Ndombele closing him down from one side, Kalonji on him from another. He finds space between two defenders. An exceptional finish beyond Difunge, and Kenya have their goal. A historic first goal in the African Nations Championships for Kenya. What a time to be alive. Na kuma metha-inĩ ya mohoro ya Inoro FM tukauga hongera Harambee Stars. Aikiria matũra matiganĩte mwena wa mathio ya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a bara ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia. Na tondũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, aikari acio maugĩte njohi ĩyo ĩthiĩte na mbere na kũharagania mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ
Njohi njikirire mukana na ndawa cia kurevia kaunti-ini ya Murang'a ikoretwo ikiharagania miturire ya andu ethi na nginya guthingithia micii. Mundu uria angienda kurutwo maundu-ini mau ma gutiga kunyua njohi kana bangi kana ndawa no etheirwo kaundu angika ta gakothi ta kau madamu atwethagira nigetha ukimuruta haria njohi-ini uhote kumuonia hari undu arikaga na akona kanyamu kanini agaikia muhuko. Muingi ugite kumana na unyui muru wa njohi aciari aingi matuire na kiriro gia kuona miturire ya ciana ciao igikobobana. Uhoro-ini wa njohi ni uhoro ukoretwo utuhingite muno. Nie mwene ndimwe affected ngakorwo ndina mwana thomithitie na tinie nyiki ne ngitwikite uguo agathoma akarikia mathomo haria gukinya agathie college no agacoka agatwika mundu wa kunyua agakorwo ari kindu kiuru piu. Riu maroria thirikari gucokia mwihoko wa mbeu njithi miturire-ini na njira ya guka na tabarira cia kumakura kuma mutondo-ini uyu. Atumia ni turirite ihinda inene ya ngoro koguo tungihoya thirikari ithie na mbere na kunyitirira uhoro ucio wa kuhurana na njohi na nigetha njohi yathira ciana citu cirugamie na cihote na kurugamia micii yao. Kuringana na Ndanduta uria ni mutongoria wa gikundi kia Dream Hub aria maingiriire ciiko ici no mateithike manginyitirirwo ta uria gikundi giki gikoretwo gigika. Na maundu maingi muno tungiteithia mbeu njithi namo na nimo maya turacerekea muthenya wa umuthi kumaruta kothi tiganite ta driving na maundu mangi kwihota kwiyaka. Kanitha hari maundu mamwe turona ciana citu ici nini ni iraga rucio rwao ni tondu wa njohi na ndawa cia kurevia. Thirikari tukare ingirire na njire mwenene muno make sure ati njohi ici cia ibango na ndawa cia kurevia ni ciatuma kaimana nigetha ciana citu rucio rwao tukaruona. Nginyagia riu mathio ya andu matanyihiire 4,000 ni makuritwo minyororo-ini ino kuria ningi mathomithitio kothi itiganite cia moko. Dream Hub ni koretwo iri bururi wa Kenya makiria muno guku Murang'a ni tukoretwo na wira muingi ni tukoretwo na makiria ma andu 4,000 aria tungiuga tuteithitie na angi aingi. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni oritie arimi a mbembe kaunti-ini iyo matige kwendia mbembe ciao iria cia mikohoro. Augite arimi kwendia mbembe ciao itari nyumu no kurehe ng'aragu thutha-ini kuona itingihota kuigika. Oro riri nake mũmbunge mutumia wa kaunti yo Rebecca Tonkei arutite mukana kuri onjoria aria makoretwo makigurira arimi iria na thogora wa gutewa. Nyoike wa Mbogua ari na uhoro ucio makiria. Gavana Ntutu akiaria ari mwena wa Garita gicigo-ini kia ũmbunge kia Narok ya rugongo augite ni kiha kuona ati aikari mathie na mbere kwendia mbembe ciao iri mukohoro thutha-ini ni magakorwo na thina na kwaga nginya cia kuria. Waomba Wamasai, naona sasa ni wakati wa kufuna ngano na mahindi, na nimeona watu wengi wanauza mahindi kabla ijafika wakati ambayo inauzwa, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba kutakuwa na njaa baadaye, kwa sababu kama unauza ikiwa mkoro alafu sasa wakati inafunwa wewe una mahindi ya kuweka kwa nyumba yako na boma yako, ina maana kwamba tutapata shida kubwa sana ya kiangazi ambayo wananchi watapata. Ndeine oreu nake mũmbunge mutumia kaunti-ini ya Narok Rebecca Tonkei akiuga ni gutongoria mirurungano tauni-ini ya Narok wona aguria iria mathie na mbere kumahinyiriria kuona ng'ombe ici cia iria ni iteithagia atumia na njira nene. Na mtu hata ambaye ananunua maziwa ya kina mama lita moja shilingi 20, hiyo ni hatia, kwa sababu hakuna maziwa ambayo inauzwa shilingi 20. Hatutakubali, na hiyo sio sheria, na mtu hata ambaye atafanya hivyo sisi kama kina mama tutaandamana na kudili na huyo mtu vizuri sana. Gavana uyu oho ni oete mweke uyu gucokeria president Ruto ngatho ni gwitikira runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli rukorwo rungu rwa kaunti ya Kajiado. Nashukuru rais wetu William Ruto kwa sababu ya kutupea Amboseli. Tuliuliza karibu mwaka 2 iliyopita, na sasa juzi cabinet wameidhinisha ya kwamba sasa Amboseli inaenda kwa Kajiado, na tunataka kumshukuru yeye sana. Hosiari ni moritio marore ciana ihinda riri ciri rutha makiria mwana wa kairitu niguo kumuthara ugwati-ini wa kuruithio kana kuhikithio kia hinya. Pia naomba kwa sababu sasa watoto wetu wamekuja kutoka kwa mashule, tusaidiane tuhakikishe ya kwamba wale watoto wetu ambayo bado wako shule wabaki kwa shule, hata shule ikifunguliwa tusipate wale ambayo tunasikia wamepata mimba ya mapema ama wametoka kwa shule. Ngiripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbogua. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Ndoraga githaka ndirenda nogio niwe ndoraga na maithori ona ngikorwo murata unyonaga ukaira ngoro kwanyu ni gatiga gukando na kadio iki kabisa ona njikacie konjuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara gekurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni koko nyongerere thakame githoma ugaga ni munyaka mutihandite maigoya ni wagetoire ti pepa mudawe ni kunyarara no tamerithitie ndari na igaga kigina thi rucimiri kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ni ngakuhe munduri miri mundu uyu ugikaga ndia ngakuhe makururo Gugoyo ni tate ungenda jikiate amwendo menye ni kwendete ona korwo ni yera ndiri undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa ngenge ndia nginya ugitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu nitukaga mĩciĩ mĩingĩ ngĩgakinya kwanyu na gũtirĩ ndonyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha kabisa ngĩkũrũmĩrĩra mwendo atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu itemakinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko Gugoyo iratatataũki ũngĩhũra star 272 star 1 hash ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wothe we ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ kuma kware mbeca maisha amu tabarĩra-inĩ citũ ciothe tũraheana kuma ciringi 10,000 50,000 200,000 300,000 na kĩmanjĩka kĩnene biũ kĩa 1.5 million o mũthenya wa Jumamothi. Ndĩrenda wĩkĩre thimũ-inĩ yaku thi harĩ ha Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20425 o download We Go nigetha onawe ũkorwo ũgĩkenerera gũkuona ũcamba na rĩrĩa watũmana ũgakorwo ũkĩreherwo indo ciaku na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki, njĩra thũrime na njĩra njihokeku. We go, let's go. Combination ya Musaimo wa Njeri, ithaa rĩa mũico rĩa Ngogoyo ndĩragwethereirie njega njega. Harambee Stars hoye, Kenya hoye, ngatha ya Kirinyaga ũkũiguagua ũkugĩte atĩ Kongo nĩ gũtũhota. Yeah, niĩ mũbira ndiendaga kũratha. Mamarũa macio mwendwa na njuge nĩ sorry tondũ nĩ ndakũmenyithĩtie atĩ nĩ nderagie ng'ambo nĩ marũa makorire ũrateithĩrĩirie. Ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũya teti matatũ atĩ wone akũra niĩ nĩ ngũhua kĩhũni mahĩtia kwa
rokaga na gĩcunjĩ kĩa nyama ndĩtwarĩtie ĩnĩ guaku iciakoga kaikeria ikaorera ĩkamũira itengeranie na nyama niĩngenda no koima nja ndũgakorwo twarĩgĩrĩ cia wendo. Kabisa. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gucokia down memory lane. Aikarire gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Mũroragia kario kideko angĩma koigandire mbogo mwana wakwa no ndĩrabĩra nginyaga majogu mahora. Nĩmanĩtwo mũutatĩire nĩkĩo kuona mathĩna maingĩ matumĩte thutha na mbere. Mwene Nyagai Ngai tuge thai thathaia Ngai mwene Nyagai Ngai tũthahũre nĩtwethairie kabisa. Na nĩguo Gogoyo metate mũratina wathire na
Angenywa ndingĩnyotoka nĩmane tweteire makinya Noyangenywa norwa mũthũngũ nduga njega noya mũthũngũ ndugarĩ witũ twaneire oki tũkĩendia rithathi witũ mwene nyagai ai tugetha ithathaia Ngai mwene nyagai ai tũthahũre nĩ tũthahirie Jerekora, egeaga imekwe na riũa Ũyũ mũgathĩ ũyũ wa kuona ũteaga wa manyakora Tũmĩbuta twacume-cume nĩtuo tũkuĩte mbũri tana Arũme nĩtwathirwo nĩ aka ona mbũri nĩ marathĩnja Mwene nyagai, Ngai, tugetha ithathaia Ngai Mwene nyagai, Ngai, tũthahũre nĩ tũthahirie Maitire nitwadari niritwari niguithagia nyondo itoketwo kabisa Kana mbũri nĩ athĩnjagwo mũciĩ ũrethaguo ganaũka na thikũ ici mwakua ithitũ nĩ mwathahirie kĩgongona Mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai Mwene nyagai Ngai tũthahũre nĩ tũthahirie Muthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane Mwene nyagai Ngai tũthahũre nĩ tũthahirie Mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai Mwene nyagai Ngai tũthahũre nĩ tũthahirie Mwene nyagai Ngai tugetha ithathaia Ngai Eni Azana Tamayo, nginya Gĩtamayo, Gatundu, o nginya Mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũgũyo back to back. Oya ndaito kaĩ ndarigĩire irabe na ndirĩ ndaruma Ngai na ndatura thiũrũrũkĩtwo nĩ ũkĩa na mũrũro ta njũkĩ ngĩhũngairwo ĩgĩcaria wĩra ndĩ mũthomu gĩthomo gĩtandeithagia nĩciathurire ndongoria na ciringi thikũ ici nĩyo yaragia nĩrwarundire njĩragwo njoke mũhuko ĩndute gĩtuĩku Ngai igĩra thande waku wai Ngai noe mwĩhoko wakwa ayeiya gĩthiĩ handũ keraga mũkĩra-inĩ ndikaĩkĩce itonga kũrĩa naĩ matikwenda kwa mũndũ ici ngaita ndĩagaite gũcienda na ndĩ mathĩna rika rĩakwa arĩa magĩire mũnyaka
Keikera kwa abiji emeunaga makagera waduga edika makombe Ngai igera thande waku ui Ngai noe mwihoko wakwa kabisa. Tabu tabu Noito koto makere maito mwana wake ario muoyo Nondera ora keyo esia birakara Edo kioru na morimo edo iria na mwihoko Kaiye ochino jorere de nakumo joruetore Nandeita otiga mami wito yona madena na kwanga ikeitera ekweruta muoyo Ngai igera thande waku Ngai noe mwihoko wakwa Ema Nero baro wakenia jaba wa makutano muno Ona muhido exhaust arauga kabisa Kiaro tarane pio Ndokenda gukua ni mathina hihinya *272 *1# urumirira mutaratara ucio wothe ukorwo ugitura besha kuma kwa Rembesha Maisha besha itarathire tabarira-ini cito ciothe timekeeper wito Mr. Kinyomo wa Gicugu marajira ni makinya riu kuria Meru Teachers College tabari yuma njega igera thande waku Ngai noe mwihoko wakwa Ngai igera thande waku Ngai noe mwihoko wakwa Ema Ndirenda uthie thimo-ini yaku hari ha Play Store kana App Store kana utumere twa Wigo kuri 20425 ukorwo ugikuo no shaba ukorwo ugikenerera motungata ma Wigo njira njega muno njira njihokeku thurime na iri na matereba mari na wigerereki ndugathi handu utari na Wigo taruo nani niwe konyinukia muthengu inuka na Wigo Joramu agekomba thengiu rauga ni tate Kamau Akarogo asante sana salimia marafiki zetu sana Kamau Akarogo mageithia muno mari kuria kundu gugwitwo Aboni kuria Muiga Nyeri County Boss Irogo wake Godo OGW na mutumia wake Monica Irogo Geshoke wa Kangara Engineer Kangaro Mwalimu Peterson Gashau Mwalimu Godfrey Kirago wa Bingwa Secondary School na Nyukia Kariuki wa Maheni ya wa Muiga Posta Bushere na Timothy Gesheha wa Karogo Timotheo Gaithe kamuno Mwalida ata nengoka tulianira kapuri Inshallah Dege muno Charles Warahoka roga ne manonga iwoma Nero wago Kenya Charles Warahoka asante sana Niwerega ha Thiongo waleo ku Remuru Gogoyo Fraternity, thank you. Gogoyo Metumi, asante sana. Hodoma na Gataga Gogoyo Fraternity, thank you. Moshiano watu gino tana Inoro FM. Dhinashara etigetia dage kamero goire na inyanya no turaiteka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice. Timeless joy. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini?
uchungu kwenye kifua, labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Nguguyo nĩ tate. California, monyendi wakwa mathani-inĩ wathire namo, naguo mũgũnda wakungĩgirio kũrĩma, monyendi wakwa nĩkĩo ũrona wĩiyũrie bangi. Ithe wa mami na gũtirĩ ndĩngĩagĩkire, ithe wa mami na gũtirĩ ndĩngĩakire, no ngwetereire nĩguo ũke ũinamie kĩara, no ngwetereire nĩguo ũke ũinamie kĩara. Nguguyo nĩ tate. Wanjathĩrĩire ũrĩa nguma kũhukia ndutu, kinyanya thũna ndakinya njĩra ngĩngĩcio, gĩcoka narua kĩa ndutu ngĩkora mũrĩgĩ, na wabitinia nĩguo manjathĩrĩre wega. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kwarirwo mũrana mũndũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kwarirwo mũrana mũndũ, ti mũrana itindiariganĩirwo ta ngĩrĩ, ti mũrana itindiariganĩirwo ta ngĩrĩ. Twana mbao ya gũcua ndirĩte nyama ya mũriro, nĩyũĩ wega kĩndũ ta gwitũ ndanorete, rĩya icio ũrona cianaga nyanya ya iganjo. Nyoni kĩrimũ yakaga nyũmba irigo ikũrũ, karũa nĩ ndoĩ ũkũhikia ũcoke ũjambie. Nyoni kĩrimũ yakaga nyũmba irigo ikũrũ, karũa nĩ ndoĩ ũkũhikia ũcoke ũjambie. Nguguyo nĩ tate. Norakwĩrire atĩ twĩ ndũgũ na ũthiambũ, na kuma njiarwo ndirĩ ndaria na mũjaruo, tiga kũnjĩra ũrĩa ndũninaga ng'aragu, ndaririkana ndũire ndĩnyitĩtie mũthiori. Mũthiĩ na rũĩ watagĩrĩra mareru, mũthiĩ na rũĩ watagĩrĩra mareru, uga ũrĩa ũrenda tiga kwĩgwatia na ũthiambũ, uga ũrĩa ũrenda tiga kwĩgwatia na ũthiambũ. Kabisa. Ende akana ande moiga
wa Kang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Kabisa. Ikagiriro giniki andaitu mutijire nama na mutirugaga nyungu imwe mundu ari na mucii wake kemagetirugaga rũĩ kĩondoria kĩũria kĩndongo kĩarĩire thumu nĩ ũndũ wa kwaga mayũ kabisa ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imaitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku nĩ kega Kiambogo Sisters kindĩria gwaku atĩ thuti ndĩrĩ ruo ikũrũga ti kwega ndiĩrũga kĩragire othoni na irũga na mũciĩ ũyũ niĩ ndikoima kuo ona gĩikia mĩgwĩta njege mĩthekwe tarĩ gĩtũmi yumaga kanua ngairimũ mũkori mwana ndoraga na ndaigatwo nĩ mũrũme kabisa kĩrĩ kwĩya ciaya ciothe na kĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imeitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku rũrũ nĩ ndarũhĩtũkia rĩu rũrũ naruo rũgũtuĩka must play kwa Gogoyo kindĩria gwaku Kiambogo Sisters thuti ndĩrĩ ruo mũrĩa na gathĩ ndoĩ mũrĩa na kara nĩ kwĩhĩaga na mũrimũ wa mũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ aciari nĩ ndamũtũma mũthiĩ mũkamũkanie tondũ mũthĩnio nĩ kwanarũga mũthĩnio nĩ wagi ĩkĩrĩ kwĩya ciaya ciothe akĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imaitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku Esther Ndegwa kuma Gogoyo rwaregeithĩka aneagia mũritũ wa Wanjirũ Abdul Kader wa Lofa Gogoyo mũthĩ yuma atĩa mũtinjere mwaria cieneri rwarigagwo nĩ kwaria ciake mũikĩrĩ kwĩya ciaya ciothe akĩrimũ no ta mwatũ kĩnũhu gĩtirĩagĩrwo kirĩrĩria thutitiruo kũgũrũ kũrĩ mũhu na kũrĩ imeitianaine tigana na niĩ we mũiru wakwa kindĩria gwaku kabisa Ciria rwĩmbo rũu rwainĩtwo rĩrĩa Gathoni wa Mũcomba arĩ gũkũ kwa Inoro mũmemerekia. Rĩu Gathoni wa Mũcomba nĩ atuĩkire mũheshimiwa kũrĩa Gĩthũngũri
rwimbo rwega muno rwa Kiambogo Sisters rwitagwo kinderia gwaku muciĩ wotugi no tana Inooro FM thinashara itigetie ndagĩka 16 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate kabisa. Indoka gukuyira dalina ndinge gotiga jeri Aminya tosaka mosie mwendwa Amukuma warakara dalina gesoka panyu jeri Ulianyonete no ninjui Amwana na tauro netodie Lingo kuwe gano kona kiondo Tiga kuganjuge sori negodie kuwe rambere sweetie Kurundo ndire garugoro Gugoyo nĩ tate Shumari Amwana na tauro netodie Lingo kuwe idano kona kiondo Tiga kuga juge sori negodie kuge rambere sweetie Kurundo nire garugoro Sweetie
kwihariria ndihariria kumira riu thinacara tigetie ndagika 10 thengio muno Jemo wa Best Restaurant kuria Kirereshua. Jemo wa Best Restaurant Kirereshua, asante sana brother, magaithia muno acio mwena o hau ndirathie kondo itaranirira niko weru tarengi JB Maina Shiroka igere nyitanite back to back Wakangethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Ndaritigo kwanera na muthuri ukaga wa kujuma kainuka kiumia na ndakuria ujiraga ndiyua nikone ndiragia ngaya nikio ndakwira wakoro miriura nyama ngoroja korutilie ndikurikete ugena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa yukage waku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Muratanie nĩ ndĩraigua ngoro macani kaĩani koyo wako kago ikendi nagakumia jamo gathĩ na kendi thikũ anikoyo nĩkwenda gũthimwo na kabirũ nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩũra nyama ngoro cia kũrutirie ndikurĩkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Niĩ ndĩ nayo mĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũcarie kĩhoto amũthingo ici thweri-inĩ ciakĩigĩrire tũiria irĩtũ kũgia nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩũra nyama ngoro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkahe gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Maũndũ thikũ ici rĩu nĩ mendirĩki nĩ gũtunywo irĩkanua nĩkĩo ndakwĩra wakoro mĩrĩũra nyama ngoro cia kũrutithie ndikurĩkĩti ũgĩna ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. kumera riu hatiri undu ungi ucio ni JB Maina rwimbo rũu rwĩtagwo Funguro Duplicate. Mũciĩ ũyũ no watũgĩnota na Inooro FM. Ndĩrenda kũririkania atĩ gũkũ nokuo ũngĩturĩra mbeca. O tabarĩra citũ nĩ mbeca theri ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 na 500,000 Jumamothi ciothe. Nĩ ũhũthũ mũno kũgĩa na mbeca ici tondũ ũkũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio wĩho ũkorwo wĩ mũndũ ũgũtura mbeca. Mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na BCLB license number yaguo nĩ 199. Yes Jeff. Wanatia Governor wa Gogo ndari na uru tigo kirekereria riu ndiona ni woka nego muthi ni tuoka na ni ndakuigua mathaa mau maiganona neguo ni mathaa maingĩ 5 hours mathaa matano ndugathake namo mathaa matano ni mathaa maingĩ muno Kinyumu akiuma Nairobi akinya Meru 5 hours ndio haha actually
ungikura ukinye no ukinye Mombatha uri o haha nona guo ni ukorwo na murao mathaa matano ri ni ukorwo na ici cia kamata iyo ni thia no thie 5 hours no guthie mathaa matano no nawe uri handu kurugama neguo karibu sana asante sana umuthe twina Justina wa mai ni kumuririkana Justina wa mai ari running mate wa Wajakoya haya twina Mwangi wa rungu wa Mwangi na mumenya wakiri ndamuona wakiri ucio na tuna Zak Kinuthia reke ngwirora kurathire turahe tukorona senator wa kure Naikuru senator wa Naikuru etagwo senator wa Nakuru Tabitha Kiroche Tabitha Kiroche ni kire kuriganagira na andu angi we riu muthe gukiuma na mucemanio kuria Murang'a gwathi atia bahura thimu banjira umuthe batikuoneka no nginya ngegethondeka kiririmbi kia na ihenya neguo ona kiu ni kiega kia sande kiari kiega muna by the way kuria matura ri tonda ri ku last week yothe ri last week but one ri kiririmbi ni kiega ndigiciragia ni kiega oguo na ni marakenio ni ga session turehaga riri mawakiri yothe makataria uyu agoka na woni wake uyu wake hedra hostete mundu witagwo Adrian Kamutho ikarite hau Mashua mwana uyu aikarite haha na hari kanda gitagwo Ng'ang'a aikarite haha ndi ni maragia yari ndereti njega gukanirira tondu mundu gatiba article 43 yugite ate mundu rataura uria we athomaga yari njega muno karibu sana asante sana ni reke nyumire muthikiriria turokane rucurocine kuri Inoro TV twina Njoroge wa Githiji na Bishop Gasha wa Jiriri atomaga njarahe cianine nduru bye bye